Good morning Kamau. Yes, good morning Joroge. Ndi mwega muno iwe. Ni ndi mwega ona ni haria ndireyona. Ke juge Friday no ndire na uru. Ni mwicho wa mweri we hana atia. Ndi mwega muno he kindu ndiraga handi kurikanaga ni uhoro munene. Ama ni jema igenia kundehera uhoro munene ni undu wa message. Yakorerio na he kindu hatari. Angekorerio kuo. Uhoro munene. Wakorerio kuo ri. Ako jama ndanathina guchaji. Jama Ken Nganga. Na wakoro ne athire kumicharge. Yes, good morning. Good morning, uhoro wa rucine. Ndi mwega ti na kauru muthigo muthenya wa mwisho wa mweri wa iri. Oguo ngogeciria KJ. Ne JK. Acha. Negacina. Negacino. No. John Kaigwa. John Kaigwa. Niekite kaundu. John. Ni wawe mwana ucio. Hega kicora tumirwo ni JK. Kanisa ni ya kore ini harutire kanisa ni. Kanisa ni harutire koima. Na ni uhoro munene. Nisa ni no maniriku. No tumuririe ni agutwira ni rutire. Iretwo Team Jesus. No ndirathomeka ha mbere wega uri andikitwo. Ikitwo bica ino rucine na hakandwe kandikwo fear not. Echere to bica ya Kamau na bica ya Njoroge wa Githĩnji. Andu acio mutoro nitiguaga wega muno by the way. Gutwira ni rutire ko arari. Thengi muno aria mwikirete bica citu ngari-ini, tuktuku-ini, nduthi-ini, mucie gwaku, wira-ini gwaku, haria hothe wikirete. Nje handu thiaga gakora kandu karikitwo GVN 048. Haria ndikuhetia ngiwa. Na ni wega therie tirojing. Tirojing. Handu mundu agathondeka kamukawa wega muno. Mukawa wega tu. Mukawa ona ndusari video ndikuhe ni ndusari video ara kya muru. Ndakandikwo haria atiriri. This is GVN 048 round. It's okay. It's a good thing, is it? The other is gaini mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Gaini mwega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tucenjagia. God is good. All the time. And all the time? God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Kamau. Mungu ni mwema. Bin Adam ndiye hubadilika. Kina Elijah Maingi Lucky Boy. Watu kubadilika kila wakati. Akina Jimmy hapa. Akina Kiprono Maina. Mkarabati. Yeye ni mtu ya kubadilika. Unaweza ongea naye saa hii saa 4. Amebadilika kwa kitu mtu tofauti sana. Messenger akiwa rushini ni mzuri. Akienda Kimuri tofauti. Anabadilika. Wote wanabadilika lakini Mungu yule alikuweko jana, leo na kesho. Ndivyo, asante sana. Na Kiprono ukumbuke tunaenda safari Rongai. Na huko Kiprono Maina. Tutaenda huko Molo, huko Rongai. Tukutane na watu wetu huko na Kiprono. Na Kiprono ni jamaa mkarabati. Naenda naye huko. Karabati hapa, karabati hapo, Sukumai hapo. Bas. Tuhekio kiomuthi. Kiomuthi ri. Tuguthoma ibuku rĩgwĩtwo Isaia 41 muhari wa 12. Isaia 41 muhari wa 12. Tena nĩ ndahĩtithanagia by the way. Tondũ niĩ ndathomire history ndiathomire CRE. Nĩ ndahĩtithanagia Isaia na Isaac. Isaia na Isaac nĩ ndamahĩtithanagia. Isaia ari munabii prophet kana kirori kirori nake Isaac ni mwana wa Ibrahimu. Riu marere ni ndahitithanagia Isaac na Isaia. Riu turera tuthome Isaia 41 muhari wa 12. Isaia 41:12. Okay. Atiriri acio magianaga nawe ni ukamacaria na ndumone. Acio magianaga nawe ni ukamacaria na ndumone na waria mahuranaga bara nawe matuike ota kindu hatari oro kindu gitari kiene. Haija twatumiro ni Martin Karugo akagwa Isaia 41:12. Atiriri ndugitikie ta mugikuyu. Atiriri acio magianaga nawe ni ukamacaria na ndumone. Kode muhujano rigia kwira ati ndumone. Dina bere. Na waria mahuranaga bara nawe. Hallelujah. Ati mahuranaga na bara nawe. Hallelujah. Matuike ota kindu hatari. Kindu hatari. Oro kindu gitari kiene. Kindu gitari kiene ni ta kihana ate kindu gitari kiene.
kindu gitari kiene ni kindu gitangi mundu atangiga no ritu ni kindu gitari value in fact value ni kiene kindu gitari na value oro kindu gitari kiene ikindu oguo kindu gitari na riri mwega kigigi one kiguago icio cigo na tirari ndio gitenderio nicie yaritie wega muno ngomanda ni yari mecigo cia kanua gake na ritwa rake riture rigocagwo mindi na mindi. Amen amen amen. Ndona wanyita karamu karia wanengerwo ni maingi ni hinya muno gukona gaku na ndona wekira gatheti ya Daily Nation metha iguru iria ina mbica karatathi-ini ka mbere mbica ya atongoria ariku Njoroge. Hena mundu gwitwo Eugene Wamalwa uno akiama gitagwo DAP Kenya. Kwina mundu wa kiama kia Wiper witwo Kalonzo Musyoka. Hena Martha Karua wa People Liberation Party ni kiama kiero kirarugurio muthenya wa ira. Hena Dorothy Semu wa kiama kiretwo ACT Wazalendo Party na former Deputy President Rigathi Gachagua utatiretwo kiama giake marari mucemanio muthenya wa ira. Rukiria kira kirorio ri ni meguthie na mbere kurutania wira me hamwe kana megucokera maundu manono na hau gabere ma mungethaniro amuri aya mari mungethaniro na gitumi ona gia kiuria gikiri ni tondu mbica no mahuro manyitanite moko Njoroge andu manyitanite moko monanagia urumwe githetigu na manyitana moko na moya iguru iyo ni solidarity riu mwandiki aroya mbica no aroria atiriri uguo boiga niki giko manyitithania hamwe kana nimekugayukana nimegukinyeria 2027 ni mari o hamwe ona nguru eno manyitete ni nyitu no ni manyitithanie wega aya icio ne tukumramura is the glue that holds them together strong enough eno rito muiganu wa kumanyitithania ginya hindi iyo icio ne cia kumramura baadaye kuratuka kwino nyihu wa ithara itare gwitwo condom Kondomu ni nyihu Kenya na ni ugwati hari gutambia murimu ria gwatanagio na njira ya kuonana kimwiri na uhoro wigie family planning. Ndakora mwaka kwa mwaka bururi uyu ni kufataranagia kondomu milioni 400 400 million condom magana mana. Ndacoka ndakora mwiritu umwe cehura na turuba kiuga atiriri ni guthambia riu marathambiria mena cio yahuthike gathambio tondu Njoroge mubira ucio weto wa kondomu ni wongereirwo bei muno muritu ucio rauga riu mendagirio ciringi 600 600 na akoiga atiriri he client uguka kariha 500 riu ndungikigura nona ndakinyetie cia kugura ndakinyetie bei ya ndio maranyita na tondu ni arabatara mbeca ri riu oyagere ayarikia kuhuthika akamithambia ndagitige ikanengerwo turubo uyu woka ndagitige agitigete ndagitie maundu mau atakire na biara kenda mbeca haya icio ni gucigwa makiria nundu wa mathari The Standard yekira bicha ya General Muhoozi Kainerugaba ni murio wa president wa fururi wa Uganda witagwo Museveni niwe mwana uria mukuru wa President Museveni na first lady wa Uganda Janet Museveni na ciarirwo 1974 ni ciana inya ciaciarirwo ni mutongoria ucio wa Uganda riu etwo Foster Brat na githungu maitu ni kuga kana karere uru kana gitunio kana gatari hadafu mundu ni agimarire na no mwana ni mwana kimore ni agimarire no wana niguo muingi akoretwo akiaria mieri oro ogwo taru hende ugite ati no ahure Kenya uyu na kaigate no kekinyere ati tigo ogwo no hari haramakiria andu ni haraugire atiriri ni hararumire mutumia wa Kizza Besigye tondu Kizza Besigye aramwiri ati okete guthukia kwao aracoka ni araugire ati media house ciothe ri ni agucuthurima Nyariga kugogo oicha ikuhe mweri 23 mweri ati all of you will now report to my office from now andu othe media kuria Florida wa Uganda mari reportaga wabici yake General Muhoozi ni anenehire haya ewe muna general Foster Brat ana general mwena we ni mutito korona mundu gwitwo Munana Benson Munana wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Fahari Homes tukiambia horo wa migunda thutha ucio njoke nyingire kiharo kiria gitari hagio tondu tukao turihire mwirori gitagwo Inoro Rushini Stadium Inoro Rushini Stadium ring kuingira gutire hagio kindu twanjiriye twari horo wa mathako tafara itagwo bitika iharo-ini twina Super Lady Mugure wa Karuiro na Captain Festus Lango ni wega uguo uguo ni kuga ni ndoko magatheti tu warikia magatheti you can go home twarikia kumuramura no thie makwa
na njira tonginya ngoro ni kuinuka ni njuri ukoragwo gika ni njugua ni thia kwamba kurora nyimbo cia ngogoyo ugibangaga maundu maku ma show ya ngogoyo nego tuthomere mohoro na ni okanyita ni uhoro munene ni uhoro munene eno mwirorerire kagwathi atia mutambo ni mweru gatiga ihenya nona ni ndiramenyire password ni uguo ugeka uguo haya gakwira tuguthome mwe tu ya mbere Kamau na Njoroge ni mogaka kutoka Kisii. Salimikeni sana. Tumesalimika inkio guteva. Inkio guteva mogaka. Ega. Viande. Niko ega mogaka we Kisii basalimia sana. Iyo ndio yaingira ndio ndakora maitho makwa ati Kamau na Njoroge ni mogaka kutoka Kisii. Salimikeni sana. Tumesalimika ndugu yetu mogaka. Wasalimie wote hao ndugu zetu pande ya Kisii. Yes. Asante wagedeji. Tusome habari. Taarifa zetu niko nazo kwa ufupi, kwa mukhtasari. Yes. Ni uhoro munene witikira gutwarana na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhĩ ma ithaa rĩrĩ iria thinacara cia rũcinĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kanjũ ya kũhũrana na mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte kwĩna kĩgagayo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ thutha wa bũrũri wa Amerika kũrũgamia ũteithio ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũra mabũrũri marĩa matehotete wa kĩmbeca. Kuringana na ithabu rĩrĩa rĩrĩ ho bũrũri wĩna ũhoti wa kũhe arwaru a HIV ndawa cia ARVs hĩndĩ ya mĩeri 3 mbere ya bũrũri wambĩrĩria kũhihinywo nĩ ũnyihu wa ndawa icio. Kuringana na mũmemba wa kanjũ ya kũhũrana na mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ Katru Ali, bũrũri wĩna ndawa cia ARVs cia kũhũthĩka mĩeri 6 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire raini ndaihu cia arwaru makĩgeria kũgĩa ndawa cia kwĩigĩra mũthithũ. Right now we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months. The queue in the hospitals to basically access those drugs, because people want to keep stock, they don't want to find themselves in a mess, is huge. So what is it that we are doing? All of us seated here, what do we need to do? But right now, we are in a mess. All our data are with the US government. Most of our data, and I know Masha will mention that, but very soon, even within 90 days, if we are unable to download some of our data, the system will shut down. Kanjũ no yugĩte tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa thirikari ya Amerika kũhĩtũkĩra USAID ĩrandĩkĩte andũ makĩria ma 41,000 mawĩra, anyiti itemi makĩenda thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kuona bũrũri ndũrarĩ na matanya ma gũtinĩria ũteithio ũcio. So we understand it's a moment of crisis, but we also want to give leadership. We don't want confusion, but we also don't want any panic with our patients. Challenges will come our way many times, but as leaders we must have to look for ways and methods of how we get solutions. Mĩrimũ ya HIV, TB, malaria nĩ gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa tabarĩra cia rũhonge rwa USAID. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ Wanyamũ. Nega mũno Ann Ngigĩ Wanyamũ, mwandĩki witũ wa mohoro. Atungati a arwaru, arigitani na arigitani arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango wa UHC kuma kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu, Murang'a na Kirinyaga nĩ marũrũnganĩte makĩhinyĩrĩria mateta mao maiguo. Aingĩ ao nĩ arĩa mandĩkirwo hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na rĩu kandarathi ciao nĩ ithirĩte na nĩ marahinyĩrĩria kwandĩkwo mawĩra biũ ta aruna ao angĩ a rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Taũni-inĩ ya Chuka, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, nĩkuo arigitani na atungati a arwaru kuma kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa maheirwo mawĩra rungu rwa mũbango wa UHC magomanĩte na kũrũrũngana magĩkinyĩra kĩhoto kĩgiĩ mawĩra mao marĩa mandĩkirwo mwaka wa 2020 hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19. Hawa wahudumu wa afya waliweza kuachiliwa na kandarasi ya miaka 3 ule wakati. Kukiwa na mwafikiano ya kwamba wataweza kupatiwa kandarasi ya kudumu baada ya miaka 3. Lakini wakati ilifika miaka 3, kumekuwa na futa ni kufute baina ya serikali na sisi vyama vya wahudumu wa afya. Last year parliament ilitenga bilioni 4.6 na ikapitishwa kwa budget na Ruto akasaini ya kwamba hiyo budget imepita. Tunashangaa ni makateos gani wako huko afya house
ambao wamechukua pesa yetu ya 4.6 billion ambayo ilikuwa to absorb from January. Marauga kuma kandarathi ciao ciathira makoretwo makigucania na thirikari no ni makinyite handu ha kuga ciigana ni ciigana na marenda nginyagia marihwo mbeca ciao cia kurikia kandarathi waweze kulipa gratuity ya miaka ya kwanza 3 ambayo tulifanya hao wahudumu walifanya kazi. Jambo la tatu, wakati tulifaa kupewa kandarasi ya kudumu ni mwisho wa mwaka wa 2023. Watupatie kandarasi ya kudumu ambayo inarudisha nyuma job group yetu kule wakati. No maratatane gukorwo mbeca iria makoretwo makirengwo mishara-ini yao cia maundu ta retire itikinyaga kuria ciagiriire. We are being subjected to deductory of NSSF, which is not reflecting, so we also want that to be rectified. Marauga makoretwo magikara miturire ya kunyamarika makigeria kurumbuia mabataro mao na mafamily ciao na marenda thirikari ite kiraniro kiayo gia kugacirithia ugima wa mwiri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi nĩ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo nĩ tũkamba gũikĩria nayo tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria nĩ kũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa atongoria mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na kũrũmia ndũgũ yao ya kĩũteti muoroto ũmwe wa kweheria thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ mwaka wa 2027. Icio nĩ tũgũcokereria nacio, reke twambe tũikirie oro hanini. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kũrũmia ndũgũ yao ya kĩũteti na muoroto ũmwe wa kũkeheria thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ mwaka wa 2027. Hingo ya kũrugũria kĩama kĩerũ gĩa People's Liberation Party, mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Martha Karua nĩeranĩire kũnyitanĩra na atongoria angĩ a Wiper, mũnini wa president wa tene Rigathi Gachagua hamwe na angĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ maria na mũgambo ũmwe mwaka-inĩ wa 2027. Gĩcimo Joseph arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩguo maũndũ mambĩrĩirie atongoria mũng'ethanĩro magĩũka hamwe hingo ya ũrugũria wa kĩama kĩerũ kĩa Martha Wangari wa Karua gĩa People Liberation Party kĩrĩa hau kabere kĩroĩkaine ta na Kenya. Atongoria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mũgambo ũmwe nĩ maiguithanĩirie kwaga kwĩyenda na kũrutithania wĩra nĩguo kweheria wathani wa President William Ruto mwaka wa 2027, makiuga nĩ megũcagũra ũmwe wao kũmatongoria. Who are asking, how are you standing with Riggy G? Kwani Riggy G alikuwa amenifanyia nini? Kwani ni shamba tulikuwa tunang'ang'ania? Maneno machache hapa na pale, and today he is a man committed. You are now our mother. Wewe utuweke pamoja. Hii timu ikisabaratika, Honorable Martha Karua, Wakenya watauliza wewe. Wewe ndio mama wetu sasa. Anatosha hatoshi. We are going to be an action-oriented unity movement. And our sister mother, thank you. Thank you for starting. When I saw you go to Riggy G, I was wondering now, sasa wanaongea juu ya mlima na wanafanya nini? Kumbe it's deeper. Makĩaria atongoria ya maugĩte kweheria William Ruto kũrabatara ũnyitanĩri wao marĩ othe na ũrĩa ũgũcagũrwo gũtongoria ngwatanĩro ĩrĩa megũthondeka ekũnyitwo mbaru nĩo o ũmwe wao. If the Gen Zs who started the liberation on the 25th of June were able to sacrifice, they were able to pay the ultimate price, who are we not to sacrifice? Nafurahi kwa sababu nimeona dalili kwa umbali ya muungano wa wazalendo, tuseme MUA. Arĩa angĩ makoretwo mũhari wa mbere kũregana na thirikari nĩ moete mweke ũyũ gũkĩrĩra President Ruto nĩ gũkorwo arĩ mũndũ wa maheni, makiuga thabarĩ ciake cia ũthii wa na mbere no ũteti wa maheni arahũra nĩ meharĩirie kũmũinũkia. Hii jamaa tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Maumau, sijaona mtu muongo kama yule Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia. This time round, behind you, we refuse to be backward, tuachilie mpange nchi hii, because that is what we need. Na wheelbarrow hakuna mahali inaweza kutupeleka. It can't. Hata Joy, I don't know. Barabara ianze State House, iende Westland, iteremke Naivasha, ifike Nakuru, iteremke Sarga, iende Eldoret, imalizie
Mutongoria wa kiama gia PLP Martha wa Karũa nĩ augĩte nĩ megũkuruhania mbeũ njĩthĩ kuona marĩ na itemi rĩnene harĩ kũiga thirikari kabiro-inĩ na nĩo maigĩtwo keheri-inĩ na njĩra nene nĩ thirikari. Viongozi wetu Uteti wa kunyitanĩra kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrugũrio gwa kiama kĩa Martha Karũa gĩa PLP makĩranĩra atĩ nĩ mekũnyitana na nĩgetha gũikia nja thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wabici-inĩ nene cia kiama gĩa PLP njĩtagwo Gĩcimũ Joseph. Na nĩ wega mũno Gĩcimũ Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ kwamũkĩrwo na ciahanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harĩa hothe ũrĩ njĩra ĩrĩa ũratwamũkĩra nayo. Karibu sana. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inooro rũcinĩ. Na nĩtũkenaga mũno mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ kuma hĩndĩ kana mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Ũmũthĩ nĩguo thanks God it's Friday. Rĩu ndũkĩreke nyambe ngĩthiĩ harĩa namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 niho ndenda kuona ndũmĩrĩri ya mũtũmĩte njũgũ na amĩano kuma kũndũ gwĩtagwo Gacocoko Kĩgumo ũraiga twĩ Inooro rũcinĩ. Geithĩka Inooro njetereire magathĩti mũno na mũngeithĩriai mwĩroreri mũrũmu wa Inooro rũcinĩ ti Penina Waithĩra Njenga arĩ Thiong'o Road Kangemi one John Mũthĩga kũrĩa Kikuyu Kiambu County. Hai Kamau Njoroge Nimso kutoka Kinyona greet my mom and dad wakiwa Kikuyu na present hamwe na twana twakwa Benson Gladwell Lenson Louis na George no Ben kuma Marafa kũrĩa Kimoso. Dr. Hook good morning Njoroge twĩ hamwe mũno mũno gũkũ Kikuyu geithia Samuel Kihara chairman. Good morning kama una Njoroge kama unire mlisaidia watu wa Kinyona wakapata maji. Please ongea saidia Maragwa Ishagaki kwa kijiji inaitwa Itara. Hatupati maji since last year. Tumeenda kwa ofisi ya maji Maragwa but hatujasaidika, tunateseka. Ni wanyita kama uwe? Haya. Hamu drajira sigino Inooro rũcinĩ ndĩrakinya wega kũrĩa Naikuru na nĩjũĩ mafundi wetu wa mitambo watawashughulikia. Kama una Njoroge ni Violet kuma Murang'a. Good morning to you. Iyo ni kugerera namba ito SMS ira ni 22488. Rekethie harĩa YouTube channel ya Inooro TV na hotondo inyuothe a digital na arĩa maũthagira ino SMS nyinyi wote ni wetu na ni mũrabatara ona inyuĩ kũigua mũcugurikĩirwo koguo reke hutia andũ maigana ona harĩa handũ he gwĩtwo YouTube channel itu. Ngure wa Mũgo aranjĩra happy birthday kũrĩ twin brother yake wĩtagwo Joseph Waweru NI. Koguo Ngure wa Mũgo rĩu tondũ mwĩ twin inyuĩ happy birthday we Ngure wa Mũgo na ya twin brother wĩtagwo Joseph Waweru. Keith Shihemi geithĩka mũno kama una Njoroge ona ninya ndĩrai happy birthday yaku ndikinyĩte yaku ni Monday morning. Joel Kamau uraiga geithĩka mũno ni Joel Kamau kuma Subukia gwa Kahiga geithĩka mũno Salimia Winnie Kamau akiwa London my daughter Kanje akiwa Munanda magatheti ni mũrũragia biũ much love ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Joel Kamau na kũu mwena ũcio wa Munanda ndũkĩngeithĩrie family ya Norman matongoretio nĩ Shiro wa Norman kana Mary Norman. Ng'ang'a wa Waime geithĩka mũno gwĩ kũndũ gwĩtagwo Lakewood Washington na andũ a Washington na andũ a kũrĩa US geithĩka inyuothe ndona mũndũ gwĩtwo taru gĩtaũ geithĩka ambe ũngethire Betty Bayo na ũngethire ngethe mũkoragwo nao kũrĩa Dallas na ũnjĩraga nĩ wendeire Kamau kũrũria Kamau nĩngũkwĩra ndeto cia njamba ĩyo ĩtagwo gĩtaũ nĩngũkwĩra Sanixon Burari geithĩka mũno Franco geithĩka mũno kũrĩa Nyĩrĩ na ũraiga nĩ koretwo kwĩna gathĩna ka mitambo mwena ũcio wa Nyĩrĩ no naguo nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩrorwo nĩ andũ arĩa makĩroraga mitambo. David Thairo geithĩka mũno na ũraiga ngũgeithĩrie mũndũ wĩtwo Kiki Wapu Rachel Sera na Nionate na Faith wa wote waambie kumekucha. Karibuni sana andũ acio die hard timu ĩno ĩtagwo digital ya YouTube nĩ ndĩmoĩ Kiki Wapu Nionate Thairo inyuothe geithĩkai mũno. Reke ndikie na mũndũ gwĩtwo Kigo wa Gĩcini kuma Mũruka Kandara mitambo-inĩ na ya mwisho nĩ ya mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jagon ũrĩa ũraiga ũmũthĩ ona nĩ arakena tũroneka twĩna good mood. Rĩu ngwenda gũkwĩra ũhoro wa njamba ĩtagwo Gĩtaũ Kamau. Njamba ĩno ĩtagwo Gĩtaũ rĩ ĩtagwo Gĩtaũ nĩ ndĩmĩcĩvĩte Gĩtaũ Betty Bayo tondũ nĩyo ĩhikĩtie Betty Bayo ũrĩa ũinaga Betty Bayo mũthuri wake ĩtagwo Gĩtaũ na nĩ shabiki witũ ũrĩa wĩiguaga no na shabiki aria wĩiguaga sugu na akoragwo kũrĩa Dallas Texas kũrĩa uko na mũthuri mũratonge wako wĩtagwo Lawrence Dekere na andũ angĩ ingĩ mũno itangĩta gũkweta haha. Geithĩke mũno Gĩtaũ wa Betty Bayo na geithio na Betty Bayo mũno ndiĩ kuma Texas gũthiĩ Georgia nĩ kũndũ kũraihu
ni ndioi Wang'ondu ta njira Charles Wang'ondu ta njira kuma Dallas guthie Dallas Texas yani gwe one state na one town riu angikiruga haria Washington ri kana riria ari korwo mwena ucio wa Seattle ri angithiria andu itu me Seattle arata itu muno muthuri gwetwo George Wainaina Gilbis na mutumi wake Josephine Jobiso Karaja Jobiso Walims ageithike muno na Mr Kagobe ona ageithike muno na angi muno aria matwiroragira mari kuria US ona Pauline Mugore ari kuria Atlanta othe mageithike niguo riu Njoroge ungejetekeria ri ni guthoma message igiri tu thoma na message ya mbere uma kuria gwetagwo Mathare Mathare kuri mwaka wa 1950s na 1960s 1950s na 1960s nino kwandika ndandika ndiriganagirwo 50s and 60s tutagite wiathi Mathare Valley yari Kware kwejagwo mahiga haha ni Mathare yari Kware Nairobi yakinyete hau hindi yo 1950s na 60s Nairobi yakinyete Mathare na Kware yejagwo mahiga ni uhinde na thungu marikia kweja mahiga mau mathie kuhitukira watho warutirwo ni president Motigaire Moi mugondo ucio ni waheirwo andu airu andu airu ni maneirwo mugondo ucio aria marutaga wira Kware-ini icio cia hindi na thungu eka 10 na kindu na kuma hindi yo nio magikaraga kuo na njiarwa ciao na ciana ciao no umuthi uyu ni marutirwo watho makero mathame na mationetio kuria meguthie hena ngucanio ya mugondo ucio maikaraga na borithi metagwo Mathare Squatter Resettlement Scheme. It comprises of over 35,000 Kenyans settled in Mathare sublocation, Mathare location in Mathare constituency, Nairobi County. Na makoretwo makirutirwo mikana ya guthamio kou na mationetio kuria kunge mangithie kwega. Na ndikuwa maturute kuma maria nini? Ni aciari ao kana aguka ao. Aria makeoire kundu kou maneirwo kundu kou marutaga wira Kware makiheo kundu kou ni Moi. Tene president ni aheana migunda. Na Mathare Valley godira hetia ri nona waituka muthaiga. Wikuruka hale waituka Mathare Hospital ri irio ni ngucia niyo Mathare Valley. Na hindi cio thingigera pale ona ni kiongo giakwa kihuragwa mu. Kihuragwa Mathare. Njigwa guthiko geithirwo ngo wako. Ngo wako ge. Riu andu acio ni maragikaya thirikari emakuwe ta andu na emateithiririe matige kurutagirwo mikana gwaki ati ni meguthamio angagwikwo ati ngucanio iho gatagati kaona borithi etuithanio na njira ria yagirire ndikahane ya county ya Nairobi na Kenya Power. Matigathie gutronire uria maracovire ka dispute kagwatinoka wega. Yes. Kogo yo ni message imo goda guthoma na ndatumirwo ni andu acio maretwo Mathare Squatters Resettlement Scheme. Ni andu ingi muno ndugithaka no turo wa andu acio. Message eyo ige. Message eyo ige. Ndirenda tuone mbica ndatumirwo haha macho tatu kuma kundu gwetagwo Gatodo North shukuru etagwo Kamunyaka Primary Githofokoni Ward Gatodo North twekirero mbica ici Njoroge wone kuria cianithia cioro. This is a public school mwirorerie no ni shukuru ya muingi etagwo Kamunyaka Primary Githofokoni Ward Gatodo North constituency Kiambu County cianithiaga cioro ici. Hena mbica ingi ikuoneka wega. Icio nicio cioro cia cukuru wa Kamunyaka wi Githofokoni Gatodo North Kiambu County. Cio nicio cioro iria ciana cia thukuru ucio wa primary mahuthiraga. Ndona cirisho ndaririkana riri muthuri wa murata wako etagwo Wang'ondu na Charles Wang'ondu ni anjira wega kuma Atlanta guthie Dallas ni 2 hours na flight na 12 hours drive. Twathire kuona cioro thukuru fulani we ni akiotire kumateithia na foundation no thukuru ni kwaga cioro. Do you know how bad it is thukuru kwaga cioro? Ciana irwaraga nginya cioto. Nona ni ndu wa gukinya mathugumo cioto. Mwana no ahofokanire agwe, mwana no arware. Iyo ni thukuru ye Kiambu ti iyo ndiri na guku guiguaga ati kundu kuraihu na ku theinie. Tareke tukirore nge mbica icio
nĩ andũ arĩa mekuria gallery mwiroreri ucio nĩ wega mbica ĩyo nĩ ya Katundu gũkũ Njoroge wa Gĩthĩnji gwĩtagwo Kamunyaka Primary Gĩthobokoni Ward Gatundu North Kiambu County ũguo nĩguo cioro cia cukuru ĩyo ihana kama mbica ĩyo ta mĩrore gweri no tũramĩrora na ithuĩ no ithuĩ tũrĩ aciari na tũrĩ mwiroreri tũrĩ mũndũ ũrĩhaga igoti ĩtiguo tũramĩrora twĩ ta Kenya tũtiramĩrora tũrĩ andĩki a mohoro message ĩno ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ũrarĩ cukuru ĩyo nĩ mũciari kũu arahũrire mbica nĩwe watũma message ĩyo ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrongerera o tiga gũkũ nĩ ihũthagĩrwo kana nĩ ihũthagĩrwo nĩ cukuru ya primary o nĩ thukuru nĩ ihinge ciana ikire kuo thaa ici cia midi gũkũ nĩ cukuru ici nĩ cioro cia cukuru primary gũthoma ciana nini tiguo ciana cia kuma mĩaka 7 nginya kĩndũ mĩaka 15 ya nĩguo cukuru ĩyo cioro ciayo ihana Kamunyaka Primary Gĩthobokoni Ward Gatundu North Kiambu County nĩtũgeithie andũ arĩa mathurĩtwo mwena wa Gatundu ndirĩ ona ũmwe ngũgeithia kũmageithia ndingĩgeithia good morning ndingĩgeithia mũtongoria cukuru yake hana ũũ ona ũmwe ĩthiĩ gũkĩmũgeithia acha wake ne TikTok no MCA wa Gĩthobokoni niĩ ndiũĩ me TikTok mage create content na tũnyatha ona Charles Wang'ondu ajira atiriri ni arenda gucera ku thukuru cio mena T4 Foundation mathi marore hindi ari coka ri yako gutekitwo nduri atatembea uko na andu ingi ni marakara muno ni ndeto iyo na manjira atiriri kai gutari CDF kai aciari aku makoretwo ku matari makire icio nduto cio tondu ni muciari mora tiga muciari cio ari no tungiamenya ni huthu toko manaria magakirio manaria ida magakirio kana undu cio kwa kuona uritu ria wagirire kama gutire kindu nie njugaga kiagirire mundu kuheo ta kindu tawo dignity dignity ni handu hega ha gukoma kuria kindu kiega gitego guthukia na kwihumba wega yona itindo riaku ona kandu rathi kioro ona kana mundu ejera ni kuri kindu tawo human dignity dignity tondu ni twoimire riri kuria twathia kioro mutito kuria twathia kioro githaka kuu ni tu mathina maria twagerete tutingenda ciana citu imagerere nigetha nacio ciana citu igaikara wegega gutukira na Gĩthobokoni ri ni hakuina mutito ti kundu gwega uguo kwanja gwi kundu witagwo makohokoho kundu witagwo makohokoho na kuu na kundu gwitagwo gacege na andu acio mekio ni aruteri wira matura macani-ini mathukumaga matungumanagia kuu magiginyanaga na thina muingi muno gucoka kuona ati no marekererio na matiraririkanwo ri tikwenda kwaria mo itoria murata waku ria amana nathi kana farigito iku Gĩthobokoni kana Gĩthobokoni kwa baba taru wa Kenya gwithi na kugacege na gwitagwo ndiko na kuu riu ri ni ukugete magaithio ogwicirite ati ni ngeithi cia wega niko kugete ndauga marageithio no ngeko ni ngeithi cia kumera meke kaundu ri no tutigire mwiroreri muikari wa kuu aririkanie tongoria uhoro wa cukuru ucio taru ciana cia hinga ri cia midire matana coka ri ciana igikore ciikirwo kaundu ku Kamunyaka yeto Kamunyaka Primary School Gĩthobokoni Ward Gĩthobokoni Ward ikoragwo wadi inya iria ithondekete Gatundu North constituency na reke ngwire Njoroge taru atongoria ku no mathike haru kuria kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro meke benchmarking yoria cukuru uria cukuru ciakagwo uria cukuru ibati guikara uria kirathi gibati uria kioro gibati gukorwo na kuma Gatundu guthike haru ri hatire tigiti wa ndege urabatara hatire visa hatire passport irabatarania ni mathaa meri matiguthira atongoria Gatundu North mathie kiharu kwa Ndindi Nyoro meke benchmarking uria cukuru ciakagwo na uria kioro gibatie ni gwakwo ngetha moke kwao mateithiririe na ndaria ndinyihitie muno na ndethiini wa mwathani tungire ngatheti-ini ya Nation nigetha riri at least andu mamenyerete akurathie bururi-ini ira muthenya wa ira Martha Karua ni aruguririe kiama giake kieru kiretwo People's Liberation Party kana PLP kiria gikuya ithenya ria NARC Kenya na kiracenjia na nikio kirarugurugio muthenya wa ira Martha Karua ni aracereirwo ni atongoria matiganite aria marenda guthondeka ngwataniro ya mungethaniro
amwe atongoria acio nĩ aya mahũrwo mbica na yakĩrwo karatathi-inĩ ka mbere ka Daily Nation. Mũtongoria wa kĩama gĩtagwo DAP Eugene Wamalwa, mũtongoria wa kĩama gĩtagwo Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩretwo ACT Wazalendo Dorothy Semu, na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, marĩ gĩikaro kĩnene gĩa People's Liberation Party gũkũ Nairobi, makĩrugũria kĩama. Rĩu he kĩũria kĩmwe tu ngathĩti ya Daily Nation ĩroria. Of course Njoroge wa gĩthĩnji kĩama gĩoteti gĩthondekagwo gĩethe mahinya gĩethe ũtongoria githĩ tiguo, na nĩ maragĩkire wega nĩ gũkĩ rebrand kĩama gĩkĩ kĩao, tondũ kĩama gĩoteti gĩtiethagwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ, nĩ gwetha ũthamaki wa gũkũ, nĩ kweheria thirikari ĩrĩa ĩho na nyumo tuke nĩ government in waiting kana alternative government. Kĩama gĩthondekagwo gĩethe ũthamaki wa gũkũ thĩ. Rĩu rĩ go on, ũthamaki wa gũkũ thĩ. Rĩu rĩ tondũ nĩ manyitana moko haha rĩ, ngathĩti ĩroria nĩ megũikara manyitanĩte ũguo nginya mwaka wa 2027. Tũgĩthiĩ page 4 ya ngathĩti ĩroria ti ithuĩ nĩ kĩũria na wega mũndũ atagũcira nĩ gĩtũroria ti ithuĩ tuoria kĩũria kĩu. Mũndũ mũragire kĩrugũrio-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ mũndũ ũretwo Fred Matiang'i. Matiang'i arĩ minister ya thirikari ya Uhuru mĩaka yothe 10 by the way, na kũratuĩka President Uhuru we arenda Matiang'i akanyita kamuti ka Jubilee ga gĩtĩ gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2027. Twanona andũ a mũng'ethanĩro nĩguo ngathĩti ĩratũririkania history nyendete mũno ũrĩa mekire hĩndĩ ya 1992 mũng'ethanĩro warĩ na kura nyingĩ, no ũkĩhotwo nĩ Moi nĩ ũndũ wa kura ciao kũgayanwo, na tũraria ũhoro wa Matiba, Kibaki na Jaramogi Oginga. Agĩcokia kĩũria kĩu rĩ, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ araugire atĩrĩrĩ, nĩ maramenya nũ maradĩlu nake, nĩ Moi maradĩlu na President William Ruto, na Gachagua arauga niĩ Ruto nĩ ndĩmũĩ koguo mũtikamake. Hĩndĩ ĩrĩa twathiaga ngari igũrũ, rĩrĩa tũkayanjia gũthiĩ ngari igũrũ rĩ, gwĩka campaign rĩ, we will dismantle him. We will disclose him well to an extent that people will start running away from him. Atĩ rĩrĩa Rigathi wa Gachagua na atongoria magathiĩ ngari igũrũ gwĩka campaign, nĩ makamwĩra wega William Ruto nĩ mũtongoria mũthemba ũũ. Atĩ andũ mamuona makora. Atĩ tũrĩonaga Ruto tũgathiĩ henya Njoroge. Haya. Rĩtana rĩao nĩ rĩmwe tu. Nĩguo ngathĩti ĩroiga. To make President Ruto one term president. Ũcio nĩguo muoroto wao. Iyo niyo mito yao. Hatiri ũndũ ũngĩ, ndathoma rũgano rũrũ maita matano, ndakora makĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩtana rĩao na muoroto wao. Na kĩrĩa kĩamanyitithania na kĩngoro-inĩ ciao nĩ kweheria President William Chirchir Ruto. Haya, hau kandori Raila Odinga rĩ nĩ aratanywo kwanĩrĩra itua inene mũno rĩa kĩũteti. No atanĩrĩra itua rĩu rĩ, thutha wa kwaga kũhĩtũka kũrĩ Africa Union rĩ, nĩ aracemania na arũmĩrĩri ake. Kururĩra arũmĩrĩri ake. Andũ arĩa mamũsapotaga. Akorwo ndũmũsapotaga ndũgatinde ũgĩthiĩ mũcemanio wake. Na aracemania nao kũmahoya kĩrĩra, kũmoria atĩrĩrĩ mũkwenda njĩke atĩa. Tondũ nĩo mamũheaga hinya ũcio tiguo. Na ũcio nĩ ũndũ mwega. Nĩ ararĩ kũrĩa Migori. Nĩ ararĩ kũrĩa Kisumu. Ũmũthĩ arathiĩ Busia and he's expected to make a major announcement. Ũmũthĩ. Raila nĩ araria haha Njoroge. Na rĩu ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa hakwa ningĩenda kũigua kuma kũrĩ atongoria. Reke thome na gĩthũngũ taũrĩre maitũ. Yes. Ũrĩa Raila aroigire. Na wĩtĩkie Raila nĩ mũtongoria ũrona haraihu. Raila araugire ona ndanjĩrĩte ndĩmwĩkĩre campaign. Amu nĩ ngathĩti tũramuramura ti campaign tũreka. Among the issues he says require urgent attention. He maũndũ maragĩrĩria kwamba kũrorwo na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩ thirikari. Are governance, ũhoro wa mwathanĩre. Corruption, ungumania. Ethnic discrimination, ũhoro wa kũthitũkania andũ na iruka kana na ndũrĩrĩ mĩwĩte na rũrĩrĩ. Failure of the universal health coverage, ũhoro wa kũremwo nĩ kũhe akenya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Youth unemployment, andũ ethĩ kwaga mawĩra. And tribalism, na ũkabira. Araria issues mwana ũngĩ twaigua nĩ kũmake Ruto one term president. No yo arauga maũndũ marĩa mũbatiĩ gwĩka atĩa? Kũrora ihenya ũrĩa kwahotekeka. Twaria ma. Yes. No ũraria maũndũ ma mũingĩ. Baba. Tondũ Ruto akĩeheragio rĩ, angĩkorwo nĩ agakĩeherio rĩ, arabu niona ningĩenda maũndũ ma mafixwo o ũrĩa kwahotekeka. Tondũ rĩrĩ kura yakwa 2027 rĩ, andũ nĩ ũkarora ũrĩa kũrathiĩ. Ĩni.
27 ni ukarora ni oginya tukarora corruption ri ikanino atia yambethirio na thaa ici ma ni maundu ma immediate attention ma ti maundu ma gwetereria 2027 miaka iri tutingikara na ngara tutingikara kwina corruption ino ikuo ino president mundu gwitwo Raila Odinga Raiga yeherio uhoro wa andu kwaga utungata mwega wa ugima wa mwiri uhoro wake kingi uhoro wa anake kwaga mawira mambe maya tendwo thaa ici tugeciragia oro agithura no uhoro wa ukabira nona uyo rarehe issues iria irahutie inyue yes cia riu. For that one, I totally agree with you. Twambe tucoviro mathina maria maratugia thaa ici githurano ni tukacira uhoro wakio. No tutingiwate tutengure nyungu tukamihagira 27. Mugugikwa ni kuhuta. Mugihotangura nyungu thaa ici mugugikwa ni kuhuta. Erai president haha ni hweteti. Ona akirwo ni Raila erwo atiriri president wambio nine ungumania wambio ni ucokio nine utigire andu thani magia no gima mwiri ino shana cirute wira kana ucarie mutaratara ukuhonia andu anakia ya mone mawira yes thaa ici no tigutwira tweterere tukamurehera mawira na ucoke wike atiriri president allocate county allocation ikinya 30%. Taru joroga thaa ici ugethi kwira muyuthi ati eterera ndegukorwo akwite eterera 2027 reke tutige kuria ici cieriko tuciharaganie tucoke mugunda tugethe ingi nyungu ino iriko tigana inayo tiga igwakiriria nyungu ino umai tuthie tukenje waru ingi tugia ukirwa na ungumania ri nigwa ikorwo kindu 2027 tugia kurwa na ungumania ri hai tugia guthondeka andu aitu thirikari ya guthondeka andu ayo ri no kamikiria kura kana no kamieheria 2027 turagio ni maundu kana ni mundu jokeria ikeu turagio ni maundu kana ni mundu kindi kiritu kioria kiu nigwa ndaja yakio kutanatuka turagio ni maundu kana ni mundu haya to the page 7 Kenya Power eroiga atia Kenya Power is the villain not victim the governor now says governors tondu county kumbe nayo Kenya Power ri irathiite gatinia thitima Onda gikageria gikobara ri iraregete thitima igathie naye kamenya cut arafu ri by the way haha mwenyerio na mwenyerania gutiro tahumaga niguo Kenya Power yarenga thitima ri ona no mareherithia exactly tondu thitima no ni huthika kuhura mai haya ni hura mekwaga mai wabici na micieko wao ni huthagirwo kurehe mai Kenya Power yarenga thitima ri itheti bire yanyihanyihi ere karihu riu Council of Governors ni raumirire muthenya wa ira irauga Kenya Power mathire maria mwina mo ma county ni maingi muno maradi rates na we leave murihe na nyu muriho biro cianyu yes taru kuratuika Kenya Power ina thire wa Nairobi wa 4.8 billion na thitima ri no anga tukombaga thitima ne tukombaga Njoroge gire thitima tutire haga na waga kurihe karengo Kenya Power mutikire thitima yene mutire we rivu ciene randi rate ciene 4.8 billion egrai sakaja bia ciake haya na Kenya Power bado muri ona murigo mukuite taruhe muthuri uratwa haha uramutwarite igotini no niki in 2018 a Nairobi resident took the company to court after receiving an inflated bill of 616,000 despite being away from home for 2 months. He mundu mwe mwiroreri utari gwake mieri iri acoka kwi mwaka wa 2018 kwaja kwari hindi ya covid acoka akorire ena biro ya 600 ma 16 kana na factory nyumba na niguo nginya ndari kuo tuthi page 10 ndu wa mathaa tigo uguo ikwenda uceritheri munana Kisumu District Hospital nayo nire yatinirio thitima ona thutha wa kugeria guthaithana koguo Kenya Power nayo rimwe ihuthagira gutinia thitima tari weapon ni matharaita kwaja taru maregete thitima ginya mathibitari na makarengera ginya macukuru magitia marapanish Nairobi County page 10 pita ni hode ni ndeto cia mibira itagwo condom ikorotika kwina unyihu wa mibira ya condom no menye niki kiratumire mibira no nyihe ni tondu thirikari ya America ni iraheanaga uteithio kugerera USAID uri uratinirio president yo wiko Trump aingira condom kurerwo haha ni cia bata muno hari kugiririria mirimu itagwo STI sexually transmitted infections mirimu ya kuonana kimwiri wa keri ni ya bata muno hari family planning kuri andu mamihũthĩraga ni undu wa family planning ondu mwana kugitira ihurite kwendagwo unyihu ucio ri ni utumite andu monane kimwiri oguo hoyayo
kana mubira wa kondomu kahuthirwo ni arume aria tatwana ugathambio. Mashukuru sorry ti mashukuru gutitwara kondomu mathibitari mathibitari maige ma muingi matire na mibira iyo na kuria cehura na turuba magiraga ri gutire nayo ni gukoragwo na drop-in centers cia kondomu kundu kuria cehura mathia makoya. Riu turakirwo ungithie Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, sex workers andora mendagia kimwiri cehura now negotiate with clients. Some who refuse to use protection ni uka negotiate na client ukamwira ni woka wa mbere uradiha atia wa keri wari haraithi tondu thaici mubira wa kondomu redio ciringi 600 ongere hathi wa 600 agakwira atiriri he njira igiri imwe ni hatari indo icio ya keri hena wi haha tuthambie riu we wi client ugakira ucio kwenda atia acha kekinya hau riu ni undu woguo eke tucithome riu ni undu woguo ri turakirwo haha those who refuse to use protection they increase the risk of contracting HIV murimu wa HIV urehagwo na njira iyo gonorrhea syphilis ando ni herito etagwo na gikuena ndikuri gweta na mibire giteo kwa mwaka Kenya kuhuthiragwo kondomu milioni 400 inaia na ni kuongereka irongererekire na turerwo iria ciho ni milioni 200 kogo hena wagi wa 200 kama ndaigwa kihagitho marugano rutondu riri ithu tamihuthagira mibira ino ri kuria memihuthagira tariu uretwo Agrippina ni hindi araingirie sex industry kuria mwena wa Thika araiga atiriri I have had 4 condoms since January. Ugo ni kugatia atia kuretwo na mibira ina tu kuma mweri wa January. I air them on a line and with pegs to dry after washing them. Demithambagia ngamia ni kanja yume. They are used whenever a client shows up. Customer kari niyo ahuthiraga. Not teneri. Yes. I used to get free condoms from one of the hotspots, but we have been told USAID no longer sends them, and the PrEP, which is important because at some point condoms can burst. Penina Mwagire ni director wa kiama gitagwo Bar Hostess Empowerment and Support Program. Aragwa USAID etanarugamia uteithio ri na yarugamiria Trump oigirari. O muthenya Penina Mwagi ni arahotaga ku distribute goko Nairobi tu kondomu 100,000 every day. O muthenya o muthenya kondomu 100,000 nera cineanaga Nairobi tondu riri Nairobi gukoragwo na cehura 200,000 Nairobi Nairobi ika 200,000 sex workers. Yes gagane biashara nene no nikiandikite andu aingĩ riu ri arumeri mathiaga gwa cehura ri they don't buy condoms ona matiendaga guthii nduka-inĩ kugura no ni arenda kumihuthira ndoigua they are not even willing to buy darenda guthii kugura no ni arenda kumihuthira riu mwangiaroria atiriri ni tondu wa gukorwo aingĩ acio mendagia kimwĩrĩ maumĩte kũndũ kwĩna thĩna rĩ riu mũndũ arigagwo atĩrĩ nĩ kondomu ngũgũra to mũndũ rũme nĩ arega kũgũra kana nĩ ciana ngũgũrĩra irio nĩ cukuru ngũrĩha kana nĩ nyũmba ngũrĩha Njoroge njĩtĩka ndakwĩra atĩrĩrĩ thogora wa mũbira wa kondomu mĩaka 3 mĩthiru warĩ ciringi 150 ngathĩti nĩ yandĩkĩte ũmũthĩ nĩ ciringi 600. Elizabeth aroria atĩrĩrĩ nĩ wagĩa na customer ũrauga kũrĩha 5 na mũbira ũyũ nĩ wa 6 nĩ mũbira ũkũgũra na 500 kandi mũciana ũkũgũrĩra mũtukana gĩthomo ndoigua nginya marĩha nginya school fees kana kũrĩha rent mathiĩ kũrĩa macioyaga rĩ Kenya gũkoragwo na distribution points cia condom 17,854 na nyingĩ ciacio 84% cikoragwo irabu-inĩ nĩ condom iria igekĩrwo nĩ kũrĩ nginya condom dispensers ũgathiĩ ũkoya irio kwenda. Mwaka wa 2021 kwa distributirwo condom milioni 190 Kenya. Hau rũgongo rĩ yes KEMSA ĩna thĩna
KEMSA ri ina hathara ina ndirihetwo mathire mao nginya makinya 6 billion na 3 billion ri ni cia county governments matimarihite as of May last year. Koguo ri Eni koguo KEMSA koretwe kineana dawa gwa county na thire no ni ko distribute KEMSA na thire wadu of course degiaga no kira ngeyuria ri tene ri head KEMSA ya distributaga dawa nginya mabũrũri manager mao kaweka benchmarking na KEMSA. What happened to KEMSA? Page 26 page 26 page 26 na rugano ryo kujirite rwa Mathare ri ni wi haha page ke The Voice. Atekai washiriri atia wetu soka The Voice. The Voice soka tu from colonial torture no nyendo ne mutumia we hau mukuru Wajiro Kiarango no na tara page ya mbere tathoma I love Mathare I will die in Mathare it is home. Imagine ndetoria gukuhete no rugano rya wakoro ndona ndigwiciria ri haha ndigocionete andu aya makurire Mathare mahirwo mundo wa Mathare ni thirikari riu ningi ni maraingatwo na andu ngia Mathare ri they went through torture hede ya wiathi ni mahurirwo muno na magitunyo mego The Voice page neketuo ni hanini ni andu mali the page 4 ya The Voice katagati kega page the page 4 ya oguo ri page yo the page 4 kadi page 4 iyo ya gatheti no na mutumia ucio no ne raiga I love Mathare I will die in Mathare it is home. Thirikari andu aya elderly women who fought Mau freedom fighters against the British colonialism ru marekora homeless thutha wa nyamu cia thirikari guthie kumaingata anyita i na no ajira mugondo ucio ni kuheo maheirwo etiguo eni aya todie page K page 26 okay no ngeroga ma page 31 hanini kuoria kuri na thina gwa Sakaja kuri na thina na tondu araiga ati Kenya Power nayo ina thina tarora mishara ya andu awira City Hall icenjetio maita matandatu kwa mwaka umwe hau tigo oguo ikarega no menya watho wa thirikari ugite atiri nigetha wandike mundu ri wagirie kuheana kiria wagirie kuneana ri wagirie kuneana kimenyithia kia andu aria mandikitwo kana mekwandikwo ngatheti-ini Sakaja ri andikanaga hoyaiyo without advertising for the said position andikite andu igana 3,834 mandikitwo hoyaiyo oguo kienyeji yes oguo no kama cenjeria mushara maita matandatu na Njoroge Nairobi no korwo wiro muthi na rucio nduri nehekerirwo mundu ungi nongerwo mushara ni kundu gukwendwo kurorwo ta kiria no okay inyue muraigwa ruthiomi ruru taigwe inyue a Nairobi ne inyue taigwe abiothikirie Kamau in another shocking revelation the report highlighted that key positions in several departments were filled during the year under review are currently held by unqualified personnel. Kamau ago ukiandika mundu wanyu ukiandika mundu qualified ikora kenda gukihuthira ka mweneri ukiandika mundu qualified doigwa an officer was appointed as director of infrastructure yo rajiria niki Kamau ni mundu wa miako and information security despite lacking the required academic qualification, a master's degree in computer science or any other related. Yani urerwa we niwe munene wa kina no tikena owe we niwe munene wa thukuru ya driving na ndwe gutwarithia ngari ukaga haha ati no imagine ukiandikwa hana nginya ndwe kamera niki ati we niwe munene wa machef na ndwe kuruga nginya itumbi kadikega ndwe nginya itumbi ruga gwata ndongerugira itumbi na we niwe munene wa machef na ndwe nginya kuruga na chai chef utoe kunyita kahiyo imagine turugame page 26 sako yatago Metropolitan good morning. Metropolitan ni mumiwe muno Nemo Metropolitan Sacco ni ya Kiambu has been declared technically insolvent. Ugo ni kugatia Kamau. Technically
insolvent andu aria moe maundu ma mbeca tu insolvent ni kuga ndingĩhota kwĩrĩhĩra mathirĩ ndingĩhota kwĩkĩra ndingĩhota nigetha icoke muoyo ri nĩ nguo mwena ũmwe insolvent andu a mbeca nĩ moya mũrage insolvent ni kuga atĩrĩrĩ unable to pay debts yes mathirĩ marĩa ĩna mo manyu angĩkorwo wĩna thirĩ kwa Metropolitan Sacco ndũngĩhota kũrĩhwo wa gĩthĩnji Metropolitan nigetha icoke muoyo ĩrabatara 7 billion ĩrute kũ kĩũria kĩega boria ĩrute kũ Metropolitan ũthuthuria ũrekirwo ũronania kwĩ mwaka wa 2022 nĩ kwarĩ na questionable transactions including 49 million M-Pesa transactions by a single teller in the Saccos Nakuru outlet. Tuthi kahora nigetha manyite ati tele mwe kana metagwatia office omwe ndeti kanyumba kamwe kanyumba kamwe uguo kairutiro ria bia hebia ciarutirwo milioni 49 na M-Pesa Sacco-inĩ ya Naikuru ruhonge rwa Naikuru haya. Additionally, the audit revealed that some 490 million non-performing loans, non-performing loan in Kuga, were irregularly dished out to Sacco's employees, while its branches in Kiambu, Adeka, Kiambu, Thika, and Kisumu could not account for 176 million. Tigo gukura coka gatika atiriri Kamau na haneho ha makia uthuthuria onanitie atiriri the management of the Sacco at that time iria yoete andu kuma arimu na arutia wira thirikari duped members makihenia ameba with false dividends na dividend cia maigerera despite non-existent surplus reserves from which said disbursements were made. The dividends were paid out of the members' savings. Kiria muigete. Waboiha kahoa. Kiria muigete. Nikio kirarutwo mukahe dividend. Dividend yagirwo kuma kuri maciaro ona ngũria kebico. Kama uko ni ngudaga muthenya ingiakunda. Ni ni ngukunda. Kaigwa merirwo. Ati mwaheo dividend. No dividend ni mbeca cia nyiria muigete mwaheo. Ndacoka ndaigua atiriri. There is an excess of 7 billion due to suspected disbursement to non-existent members. Maroni maheagwo nginya andu matari members. Taruka mau koguo ino ni officers kana andu na mehokeirwo kuran mamiria. Ni ungiatonyire Metropolitan National Sacco oneo roni na nduri member. Ucoke hende akoyo dividend muraheiria musevete tiria iciaritwo ni tondu mwakombithia maroni nimo magirie kuhe tuthi page ya mwisho ni wone all the wagirwo kwithio the Sacco board ruthie back page ningi wone undu ungi muru Metropolitan andu amarutaga wira university nao mena good morning kae mbeca ciekire ati umuthi ri kuratika ati andu amarutaga wira university ri matikuona pension ati mbeca cio itikinyaga kwena ciringi bilioni 26 billion lecturers pension. No, na matirengagwo. Eni. Koguo nego it's unremitted. Pay as you earn arrears and the debts owed to suppliers and contractors. University agane kwa hathukanire ikani atia. Imagine makada go bia, umenya beca cia pension ri ici ticio cia NSSF, ici ni pension. Pension ni mkurego murengagwo beca, mukane okiritaya. Riu kuratikati tiakinyire kuri ikinyaga. Matire kanyamu. Imagine. Katokinyia gatheti hau nigetha tugea na ihinda rieno wenge mundu agikurenga mbia kama uagirire sitagwo statutory deductions na nikuringiru cia pension nikurengwo mundu akirengagwo no rengagwo kocoka kongerwo ni kambuni ire kwandikite you can imagine itikinya kure ciagirire koguo ndukuri kindu kaneyo tabe turekiri hau nigetha cokere na gatheti ya The Standard irereta General Muhozi mwana wa Museveni a 4-star brat 4-star brat. Wadhiara ihu mwiroreri. Turacokereria. Kamau. Yes. Hebisa ndatumirwo cia thukuru cio witagwo Kamunyaka primary. Na riu nacio ni ngukenda gucithuthuria wega riu tondu riri Kenya kwina uhoro wa
ndeto cigikorwo na nĩngwenda gå take responsibility. I'm also a human being, etiguo. Gatumĩrwo mbica cia kuonania Kamunyaka primary ũrĩa hana. Na mbica icio ironania atĩrĩrĩ, gwĩkĩro kĩrakwo nĩ thirikari ya county, nĩ kũgerera NGCDF, construction of 10-door pit ablution block funded by NGCDF Gatundu North Kamunyaka Primary School, financial year 2024 to 2025, patron Honorable Njoroge Kururia, Gatundu North MP. Ndatumĩrwo mbica. So what I'm going to do, ucio gũtũmĩra mbica icio cia teneri, na ici ndatũmĩrwo rĩ, now niĩ nĩ ngwĩrutĩra haha na mande nĩ ngakũhe report na ndikũhũrĩra mũheshimiwa, ndikũhũrĩra acio mandũmĩra, Kamunyaka Primary nĩ ngũthiĩ na ngekĩra ngari yakwa maguta ndĩtware okuo. Gatheti ya The Standard. Thank you muno. Yes. Gatheti ya The Standard ireta General. Na gikorwo ni uramenya wina siasa na ndurenda kweheana uhoro wa mandu acio gutwandikira mbica. Ungiruta authenticate tuliraga ari kwamba gugithoma tondu mundu othe arakwira uu no yagakwira uu kumbe no korwo ni mundu wina siasa ya kuhura mundu. Yeah. Kana mundu akahura mbica mwena umwe akakuhura na mwena ucio ungi. And we are also human beings. Tureciria mugitwira undu muratwira undu wa ma. Na ruo ikorwo undu ngitwira undu wa ma tiga gutwira. General Muhoozi Kainerugaba. Yes. Aciarirwo mweri 24 mweri wena 1974 kura Dar es Salaam, Tanzania. Yeah. Mwana wa mujeshi munene wa Uganda uria umuthi niwe President Yoweri Museveni na First Lady Janet Museveni mwana wa uria mukuru hari ciana inya. General Muhoozi Kainerugaba Ode muri uria mukuru wa Museveni otogwo wa gweta. Ni athomeire Tanzania, agathomera guku gwito Kenya, Uganda, United Kingdom na Misiri. Ni athomete githomo kinene muno kia mbiraru kuria Royal Military Academy. Sandhurst in the United Kingdom. Ni athomeire Egypt, maundu ma kijeshi. No umuthi uyu ni acokire kinene hio ni ithe, na ithe akimutua ki Commander of the Special Forces iria arugamiriire kuma ginya 2021 Norugu Junior 2021 ri ni appointed ta Commander of UPDF Land Forces, a position he held until 2022 when he was promoted to the role of Chief of Defense Forces, making him head of Uganda's military. Newe munene wa jeshi cia bururi wa Uganda, mwana wa President Yoweri Museveni. Imagine we president na Morogo no munene wa jeshi. No ka Uganda ga nimeonagirwo na tondu tugaga Uganda ri. No na kuo. Ndagwa gati ona matiari na ate Museveni dare rofutu. Yada guti mutumia wake minister. Kiruta imagine ora. Toko Uganda ni gwake. Toko ni bururi wake. Ni president. Morogo no munene wa jeshi. Zoke mutumia wake ne kana tuke vice. No mutumia kinya vice president. Ni na mwana ora mukuru wa nayo finance. Na karia kanini gatuo chief justice. Yeah, na kauka kaneo local government. Toko bururi ucio ni mugunda gwake. Toko ni gwake. No igua gatheti ireta Morio Brat ni kana gatonie kana gatarite gatareto na mitugo miega. Ni mutonie na akarerwa uru tondu tariu ni arega kuga ati no oke Nairobi na atuhure. Ni arega kuruma mutumia Kizza Besigye akamwira ati wokite guthukia mucie witu. Ati mzee kicked out you of the house in December 1986, dragged you to the car while you are crying and sent you to your parents. Ati ginya baba kwa iria inuka agukuretie na ngari. Ni arega kuga ati ithe enda kumufuta no mufute. Ithe ya muri enda gufuta afuta. Na ndigukoretwo na wide held belief ati Muhoozi no gatuika president baba wehera. Ni arega kwira andikia mohoro muri ukaga hari ni murutete rurime nja. We ni arega gukorwo gukuga ati andu barererarwo kuria Bunia, Eastern DRC, ni andu ake maraoragwo, ni andu ake maraninwo. Haya, nitukuratuka ni mwana munanu. Ni mwana munanu. Ni mwana okunana. Na ndamenyaga uri agirire kuga na uri tagirire kuga Haya, nituthie page 7. Page 7 turerwa atiriri uhoro wa kunyitana kwa Raila na Ruto ri it is as good as done. Ugo ni kugatia Kamau. Ucio ni uhoro guthira page 7. Page 7 uyo ni uhoro muthiru ati gukorwa ati Raila ni makawite wira na Ruto uhoro ucio ni muriku. No uhoro warika na warikirira tondu no gwetera tutwetere, it's a matter of waiting. Raila ni aregira thirikari-ini na maroka kindu kiretwo kugayana mahinya.
na deal yao na no rikana bicera marahorirwo State House ya Mombasa na tukiona mafuku meri hau mafuku meri no horo ria maiguanĩire na nikio Raila Odinga he maundu araiga atiri ma wathondeka ni tukurutania wira itana ni kire announcement ri no nginya uthondekera bũrũri maundu macio. Governor wa Mombasa Abdul Samad Nasir arauga ndigukorwo igwatanĩro ya mundu na mundu igukorwo igwatanĩro ya ciama. Ni kiama na kiama. Tira ira na Ruto ni Kenya Kwanza na ODM. Ona ti mundu na mundu. Iroka kiama. Ni kiama ti mundu na mundu. Njoroge mutiguthi na hau murikanire undu na muke gutwira. Ni kiama iraiguana. Na kwa ODM page 6 iratwira atiriri kwa ODM kwina andu matarenda ngwatanĩro iyo. Koguo kwina tumitaga ki kwina miatuka kwina njatukano. Kwina andu matarenda kuigua ati Raila ni akurutithania wira na president na kwina andu aria nao maramwira baba endelea. Umwe wale mararegana no horo uyu ri ni secretary general wa ODM wetagwo Edwin Sifuna. Uria nawe senator wa kuna Nairobi he. Uria kuratuka ru kwina njama ya kumuingata. Haya. Kiama-ini kiu kiao. Kia ODM. Sifuna igatwo. Kwa tukania kurutururwo. Amu ni athukite ni arari uria kiama gitarenda kuigua. Kuringana na mubunge wa Makadara George Aladwa. Niwe Makadara niko. Makadara huko Nairobi. Makadara Jogoo Road. Niwe head Nairobi yakinyeta hau. Makadara Kamaro akinya rwimbo rwitagwo Cehura na Turumba ri Nairobi yakinyeta Makadara. Riu he muthiri itangikana ta page 11. Is a man 11 murata wakwa muno turikiririe page 11 muthiro ni murata wakwa muno tagwo Kimani kithrothia wa Mwangi kithrothia wa Mwangi ri niki murata waku eka Njoroge niko kungwirwo arakungwirwo haha tondu he's pushing for reforms including the establishment of specialized hospital wards for the aged. Araiga atiriri niko kwenda nginya thibitari gie na ward cia andu aria akuru tarugo gakorwo ati ward ino ni andu aria akuru specifically gakoragwo nduri wi muthuri mukuru atwarwo thibitari kana wi mundu mukuru ikangitie tumetuko ndugutwarwo ward imwe na anake anini kana ile tu anini ona utikaro mwe komaga kwao marike ena miaka 75 na araiga atiriri mundu gitoka mau kugia na a specialized hospital ward for the aged, an institute dedicated to the study of ageism and creation of a care center for neglected elderly people. Aria kuru ni marekagiririo kamau. Na ni no kura turakoro na ithui. Odacio ni marekagiririo muno. Thengio muno mundu gwitwo Kinuthia wa Mwangi geithika muno ndigwitaga guku. Ndimwitaga haha. Ena miaka 75. Agire ngumo muno hende ya riri. Hende ya bururi wa transition agakuma hende ya devolution. Namuririkana and he's a champion of elderly people welfare and rights. Tugiye page ege. Hena page 10 niki na kuma rucio by the way ri arataitwo aria adini ya Gĩithĩramu ri ni maranjiriria mweri murathime mweri mutheru wa Ramadan kuma rucio. Haya hekedwa hekedwa ndikibona page 10 court holds proceedings in Gachagua ouster cases. The Court of Appeal has issued conservatory orders kana kuheana mawatho wa kugiria ajaji aria atatu mathie na mbere na guthikiria ciro ria Gachagua acoketi igoti-ini wa kung'ethanira kuhagurwo gwake tondu riri kurigana na wakili Paul Moite. So the deputy CJ forms this bench on Friday night. It sits the next day, Saturday, and is ready to hear the AG's application to lift the conservatory orders on Monday. Hena gucanio kire kure goti-ini ya cira wa na horo wa mutaratara wa watho wa kana wa hudiririo ule kwagiriire. Haya hana kindu kingi tuthie tondu hau ri hena muthuri umwe rohirwo miaka 40 ni undu wa kuhira mwari ihu kuria kuretwo Soweto o hau page 10 eretwo Peter Mukula mundu uyu ri ena miaka 50 riu akauma ena 90 tondu aranyitire kairetu gake ka miaka 14 na akoretwo agikoma nako kwa mwaka ugathira riu kairetu kena nda ya ithe na nda mwana ucio na nda ya papa wao aro mfaidheru akuho miaka iratari utari life 40 and ta life imprisonment no akinye naite akome na naite daicho na miaka 50 oho 40 kogu akauma na miaka naite 2025 akoma 2065 no akinye iratari no akinye geigana akuonera thina ku ne malicamania na jera citu acoke aheo conjugal right
Ndio ni amagetia conjugal right. Andu areme ruo cio ayo conjugal right. Ni ndiramirorire. Ndirathire njera ni mwago. Ndiramirorire na njira ya riri. Taru gako ni ndehia mutumia kwa ni ehitie. Ndehitie no we ukehia ri. Ruto uyu hayo conjugal right. Niguo ndiroria. Uyu wanyita mwari. Ucio nagirire akenio njera riu ni urekire giko kiega muno nturiko ni ukureherwo mutumia kuu. Wikenagie. Wathi njera ni kuri mutumia urari na mutumia gukunja. One urari na mutumia gukunja ukamutiga ukadifire your daughter waikio njera ucoke ureherwo mutumia kuu. Ikae tukuga gwatia. Mundu toyo natakiagiria kuohwo. Kugaragaria na mwatu uhoro guthira na ti thirikari no na giko-ini ti thirikari kana kiama gia guthereragia wathereragio ni andu anyu kumacambithia wa mbere wamba kuhurwo ni rika riaku ritigenda gucamba wacoka muhiriga wanyu tondu ni waconoka na andu anyu nio makugaragaragia na mwatu riu ta imagine mundu ya guthie njera guikara guo ndeko ariage igoti ritu bia citu tax aguragirwo mugate o rucini na nyama hwaini akaria wega kuwe agethunura muno na thiku ni kunyita mwari ejera ni kunyita dota yake anyitete mwari mwaka mugima kwananga acoke athie njera tumuguragire irio ithue twenja na tumwandikira muthigari amuhe security na aro aratwaro thibitari na ekwate arorwo wega muno tondu ejera ni uri ekite wega. Good morning. Ate ndaciarirwo ni baba ringi agekua ringi yake ndigadengia maisha yetu ni tupa haya kaeje ni kiruthia gatheti-ini ya Pulse page 8 ri page 8 ugethie hore ndona utari kiruthi uyu mahurwo mbica haha handikitwo the smiles say a lot. Ndigwiciria niwe ndioi uyu ni Jeni Kiruthi wa uria niko hana na mahana niko hana na mahana niko hana no ni agikinyete wa gwikirwo Pulse ni akinyete wa Pulse ngonete tari we uyu ti we aca kai Jeni Kiruthi kuriganirwo niwe ndigwiciria niwe aca tiwe ni ngonete tari we na mwari wa nyina geithika Jeni Kiruthi hari ori riu ri no ni ndarikia wira wa kiumia giki no ni ngwendaga uthie back page na utikande tucio tuguciaria wega muno thiini wa riri wa thita back page ni tuguciaria he kuria Inoro Rushini Stadium muthuri ucio rona aya ni iritu itu marahotire Tanzania Tunisia ngucani-ini ya guthie WAFCON ya gugetha mbitika ya guthaka WAFCON ni ya atumia na kuratika atiriri twi sawa no riri haha coach we haha kianda ri ni coach wa Arsenal etagwo Mikel Arteta ni araiga timu yake ni ramuhiteirie muno ni undu wa kuremwo ni kuhota undu ratumire mekore mena point nyinyi nyingi muno thutha wa aria matongoretie ligi ya Ngeretha. Icio tuguciariria kuria Inoro Rushini Stadium. Kenya bedore ndumiri cia andu aria maratwirorera ndakwira ni gwitwara na kama ndi ngakuhe report njega igi uhoro wa thukuru cio wa Kamunyaka Primary School. Riu ri ni ndatumirwo message ni uria gutumite to ni ndamuria atiriri why did you do this? Wandumira mbica iriku ajira atiriri arakorire ciana ikihuthira cioro icio arahura mbica akihituka arahitukagĩra hau cukuru-inĩ ũcio hena barai hau akĩhĩtũka arakora twana tũkĩhũthĩra cioro irĩkũ icio arakĩhũra mbica tondũ nĩ araiguire ũndũ ũcio wamũhutia mũno akĩhĩtũka arahũra mbica twana twĩ cioro-inĩ icio ndanaingĩrĩte cukuru na kũkĩenda kuona atĩ na akarigwo atĩrĩ kana icio irarĩka rĩ ciana nĩ igwĩtĩkĩrio kũhũthĩra ucio ti wira wake worried how if complete allowed kana ici ngoro ri cigwekwa atia nikio kiuria kiria aca kitu ucio ti wira wake no ni waigua arona iria farakituka koguo ri ici ngoro ri ciekuo iria njeru ri irakuhukia dada I want to blame the person tondu riri thukuru yaka cioro ri kuri ici ngi ngoro iguthie ri ucio ti wira wake no ri uria arauga ni atiriri arakorire ciana igethi cioro cio ngoro akehituka cukuru wa ifara-ini koguo ndanahota kuingira kuria thiini koguo hatie na mahitia manenekite ni araonire igekate na nikona tutina condemn mundu ithue mundu twaka tari twatauga ni ng'ania the correct position ni atiriri cioro ni irakwo cia thukuru cio Kamunyaka na ni NGCDF iraka that is the correct position na ni wega tondu cioro icio ni irakwo muhuri wa mbica aronire barabara-ini akihituka no ndanacuthiriria na kunyunjure
reke ndimwire wira wa media ni murito muno wira turuta wira media ni murito muno na wira wa media nikionaga rimwe tukiraga gwikira maundu mamwe onea tondu matikoragwo mangiorona mwena omwe ri no mathukie maundu mangi maingi muno and I take responsibility ati hindi ingi mundu andumira mbica ndiria bago verify yes because that's our job me I'm not a blogger me I'm a journalist yes ni wega thank you munana mundu twina munana tsoka tuthie Inoro Rushine Stadium yeah leo ni no nyumere wethie gethie akajuge atiriri ndie kondo ndirathie titago kukumagwo niguo I'm around mwirore no haria mutakwa mukenya na konjigua yes no wirore gukongeruta ni munene muno niguo na wafata muno mutindie wega tucamone muthenya wa kiumia kuria Inoro FM hende atafarira ya gogoyo na kikiwapu ni don kikiwapu ni tucamanie haria thini wa tondu njoy shabiki wa mathako no ni ndiri wa timu ya Arsenal na koni support ga Arsenal ndi da support Arsenal ndamwira ogwo ndigumwira yakwa tondu ndikiagire kuga timu yakwa no ti Arsenal na mundu angihota no tukaguduka kiharo tukona uria gwakagwo yes tukona maendeleo ni kuga atia benchmarking no tuka kuria kiharo asante mheshimiwa Dede sawa nega muno ni ndo guthina mbere gwikarania na ithuĩ rĩu thaa ici no memerekia mũrĩhĩre kuma rĩu kahinda gokĩte ka ndagĩka 30 na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Fahari Homes nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na thĩinĩ wa studio twĩna CEO wake wa kambuni no gwĩtwo Benson Munana kuma rĩa twĩrĩgaine good morning kuhana atia nĩ kwega muno ndakena muno nĩ gũkuona na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rushine we umemerekia mũrĩhĩre asante sana Fahari mwatũkĩria kĩ ni ndakena muno yes togo akĩgweta marĩtwa makwa nĩ Benson Munana CEO wa kambuni ya Fahari Homes na Fahari Homes rĩu wagĩthĩnji ngwĩciria rĩu ndũngĩkĩnjũria harĩa tũrĩ tũrĩ harĩa Kamakis Naivas building third floor office number T7 Naivas nĩ njĩra ya Kamakis wĩ harĩa njĩra ya Kamakis waima Thika Road bara ĩno ya gũthiĩ na Ruai ũkũingĩra hanini nĩ ũkuona supermarket ya Naivas building hiyo kuete Naivas ũngĩingĩra third floor office number T7 nĩ ũgũtũkora hau ona ima third floor ũrĩrĩrie Fahari Homes meko kana no wakinya hau thĩ ũrie Soldier kũrĩa Fahari Homes marĩ nĩ ũkorwo ũkĩonererio ona ho nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ kĩnene mũno hau igũrũ niho tũkoragwo na twĩna namba cia thimũ cia gũtigĩrĩra atĩ hihi ona tũngĩremwo nĩ gũtarĩria maũndũ mothe haha ũguo mũigithie no akorwo akĩhũra thimũ kũrĩa gwitũ ofici korwo kĩarĩria na my colleagues arĩa me ofici nĩgetha makorwo magũtarĩria maũndũ mothe na njĩra nyandandũku na rĩu wagĩthĩnji nĩ ũndũ wa gũtigĩra atĩ nĩ twakinyanĩrĩria motungata wega nĩ tuongereire namba ĩngĩ ya thimũ ya gũtigĩrĩra atĩ mũigithia nĩ akorwo agĩtangĩkĩrwo wega na wahũra thimũ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na njĩra njega ĩrĩa nĩyo 0714 0714 32 32 haya dada tu maita matatu 0714 32 ĩrĩa ĩngĩ ngoro nayo ĩrĩa nayo nĩ 0704 ĩyo no ĩraruta wĩra 0704 000 111 kũgũrũ wĩna namba igĩrĩ 000 111 hihi he maitũ hau ũrerorera na ahũragĩrwo thimũ nĩ mwanake wake na ũkĩmwĩre akĩnyite kanamba kau nĩgetha hihi tokorwo tũgĩtarĩria ũhoro wa project iria twagĩũka nacio haha akorwo akĩhũra thimũ kana hihi he mwanake ũrerorana nĩ enda mũciari wake ateithĩke no tũhũrĩre thimũ ĩyo on behalf ya mũciari nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na nĩ kwenda kwa mbere kwamba gũcokia ngatho wa gĩthĩnji kũrĩ aigithia na njĩra nene mũno tondũ nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na tũgakorwo nĩ tũbuildĩte connection na aigithia na njĩra njega kuma ũrĩa tũkire haha tũkĩendia phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 project icio ciothe nĩ tũbuildĩte connection njega mũno na aigithia na tũrenda gũcokia ngatho cia mwanya tondũ twagũka maroka manatigĩrĩra nginya nĩ matũhe kĩndũ gĩtagwo referrals na gũtũhe referrals gwĩciria wa gĩthĩnji mũndũ aheagwo referral ũguo nĩ kũmaanisha nĩ ũkenetie mũndũ koguo ithuĩ nĩ tũrenda gũcokia ngatho cia mwanya na tũgatĩĩka mũno nĩ gũkorwo tũkĩheo mweke ũcio wa gũkorwo tũgĩtungatĩra aigithia na oho nĩ tũretĩĩra atĩ gũkorwo aigithia nĩ matũigĩte thĩinĩ wa
tukoretwo tugifeature prominently thĩinĩ wa trusted real estate companies thĩinĩ wa Kenya na hamwe na kambuni iria ingĩ na tugacokia ngatho tondu maundu matingĩhotekeka hatarĩ muigithia uria utwiruragira haha na agaturumĩrĩra. Connection ici cibata muno koguo nyito kwenderia mundu mugunda ni guthondeka murenda guthondeka ngwatanĩro ati nginya atakwendia mugunda bandu muri na mundu ucio niguo bwana Njoroge kana muri ari angi jiguaga media mugunda macoka makahinga WhatsApp group iyo magathie face yengi ithue o tore gwiraga we borrow from one of our pillars ira twetaga customer centric na area tukoragwo twi kienda ku deliver kindu gitagwo property solutions kuri aigithia othe aria moka kuria gwi kambuni ya Fahari Homes na riria oka gwa Fahari Homes ithio tutiko tukirora ati okay kitu turakwenderia tondu riria to build connection iyo bwana Njoroge niyo thiaga iguru wete gakora kambuni iyo ina meri muno tondu rakora ona igithia ndina ku barabara marangeithia makanjita Fahari meaning bwana Njoroge andũ nĩ makoretwo magĩtwĩrorera na njĩra nene mũno nĩ makania associate na Fahari koguo na rĩrĩa makorwo makinyona kũrĩa mitaani makangeithia Fahari nĩ kũmaanisha nĩ makoretwo magĩtũrũmĩra na njĩra nene mũno na nĩkĩo ndoya kamweke kau njokie ngatho tondũ connection iyo aigithia makoretwo magĩtũhe ti connection ihũthũ nĩ connection ya mwanya mũno na tũgatĩĩka na ithuĩ tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ bwana Njoroge nĩkĩo tũkorwo tũgĩũka haha ni mwenyewe ngoka haha tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrahitha na tuguka na no tukwenderea guka na ngwiciria ne wona tuthia tugĩukaga na ithu tugatigirira mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũradeliver kĩrĩa tũrerera aigithia tukwenderia project tugatigirira ati muigithia wothe waigithia kũrĩa gwa Fahari Homes nĩ ũkorwo akĩgwatĩra title deed yake na ithu tugatigirira ati project yothe twakorwo tukire haha bwana Njoroge nĩ twĩkĩte all the proper due diligence twĩkĩte all tufuatĩte mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire nĩgetha na ithu tũhote gũkorwo tũkĩenderea gũtigirira ati muigithia ni akorwo akigwatira kiria erirairia. Haya mundu gwitwo munana ni ndukaga guku moko matheri niki woka nakio muthenya wa umuthi umuthi ndoka na deal njega muno na he mundu wothe uturaga utwirораgira na uga postpone ukaiganie ne gathi site hinde wengi kana ukaiga ni uretigira kana ukaiga ihinda ritirira kinya ihinda ni rĩo rĩnĩ rĩakinya na nikio ndoka umuthi na ndoka na project njega muno na project ino actually eriganeti na another project ino tiamianirire ha yathiriro na tũroka haho it is a project that is 500 meters from Thika Garissa highway na tunamendi na thogora wa 160,000 girigana rĩmwe rĩa 60 Njoroge 165,000 160 girigana rĩmwe rĩa 60 rĩrĩ kĩkĩra tũmatheke na wĩre agoka na buhi na pragia tugithie site visit ore nyaru thengio ni akwira wagithiji ni tukenaga tondu eroreri maratururumira na njira nene muno na magakorwo magito he that connection kana makorwo magihujia injiri njega igi Fahari Homes nikio igwa ndambire-inĩ kwamba gucokia ngatho asante sana ndokana project njega muno ikuria mwana wa Kithioko Fahari Ridge Kithioko area a 500 meters from Thika Garissa highway 500 meters it's a walking distance kuma Thika Garissa highway ni tĩri wa red swell na ni kondo tutemete farafara tugekira beacon cito wega na oho thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tondu ũnyitanĩte na mũgũnda ũrĩa tũrakorirwo twarikirie kwendia mwaka ũkĩambia ona tũtarũrehete haha ũguo mũgũnda ũyũ already kwĩna ũrĩa ũriganĩtie already kwĩna andũ mabetie gwaka na makambia kwa iriga baroti ciao koguo narĩa tũgathi na site mũthenya wa rũciũ nĩ makorwo makĩona maũndũ marĩa ndakorwo ngĩtarĩria mũgũnda ũyũ tũrĩ na thogora wa 160,000 na hihi he mũndũ ũratwĩrorera na ndũrĩ na mbia icio ciothe ndũkaigwo kĩmaka tondu o torĩa njugaga nĩ atĩ tũtigũkwĩra ũke na mbeca kiwango fulani ũkana kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo tũcire twaranĩrie na wahũra namba ĩyo itũ ya 0714323232 my colleagues arĩa me office me okoma gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yothe na hihi wagĩthĩnji heka ũndaririkana hihi namba ĩno ndĩraheana rĩ muigithia korwo akĩhũra rĩ hathiaga what happens na tarĩtwa tũcoke harĩ mũgũnda-inĩ ũcio atĩ wanjĩra wĩna tĩri wa ready wĩna tĩri wa red swell ona ũkorwo gĩkĩrwo harĩa skimu ũrawĩta wanjĩra ũrawĩta atĩa Fahari Ridge Kithioko Fahari Ridge Kithioko nĩ mũgũnda ũigana atĩa mũgũnda ũyũ nĩ brot cia 50 by 100 njihũri wega biũ na iria nĩ tũtemete nginya barabara na oho tondũ tũgakorwo tũkĩgerera o mũgũnda ũyũ ndakorwo ngĩgũtarĩra tũtiaũrehire gũkũ
aigithia makao makiona already kuri andu makoretwo makiambia ku develop brot ciao thiini wa mugunda uyu niguo na he kindu ndacoka ngwenda kuria na gikino nginya njurie ndonire andu mundu aroka nginya na fiti kamba niguo agathima koguo thiko ici kwira mundu ati ni 50 by 100 no nginya korwo kinyanire 50 by 100 ninge tha ici ona undu ungi wa githinji maundu ni macenjetie thiini wa approvals the mutation ya korwo gicorwo ona ko approverwo is a challenge koguo ru tha ici haria kinyete ndungihota gukorwo kienderia mundu kia gitari kiihuru tondu approval ino ni gukorwo igitwarwo kuria kwa planning na ikorwo kihitukia ati broti ni kinyetie size tekenya ni mugunda ucio tondu no igwa njira ni kithioko kuria fahari kithioko nigetha undaririe wega o tukiwonaga nigetha riri tuone uguo ranjira riu nikuo guko nikuo guko iyo ni thiko ici ni gwitikia na kuona thiko ici ni kuona gwitikia ni kuona nikio njenda gukahana videos twako tugitari iyo ni barabara ya Thika Garissa highway uraingirira hau urona aka ni gatauni gake etagwo atia getagwo kwa Muthusi wingire hau mugunda ucio niguo cio ungirona ona barabara icio ni ndeme wega na already kuigithia mathiete kuo ni ukuona me site visit ucio niguo mugunda uria turendia muthenya wa mothe na niguo tugakorwo tugithie muthenya wa rucio uria ni tiri wa red soil otore urakorwo kiona bwana Njoroge na mugunda uyu ri ukomeire barabara nene ya Kera a major road ya Kera na on actually beacon cito cia barabara turahuthira beacon cia Kera ire cikiritwo ni Kera heto beacon tukira twa hoiti ngwicia ni wonaga na highway ni wona Kena hamekirite tu beacon twao mugunda ni mwikire beacon cia Kera meaning barabara ire mugunda ukomeire ni a very very main road na ni mugunda very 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 prime tondu ni handu mai makireire ni handu thitima mai makigira magithie thiini wa micii na kana magetonya ku thiini koguo niho mai mara branchira ni handu very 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 prime na turahendia na thogora wa 160,000 na turenda kongetareria hihi he mundu koretwo agi postpone akiuga na ngothie kwirorera hihi ne ngothie kuona akaiga ringi ni gathi hindi wengi ni ngwenda gukwa invite ni ngwenda gukunyita site ogeni tuthie site visit na gitio kinene muno uke wone nigetha verify ati nema mugunda ucio twakorwo twikuonia ha niguo ucio na waima hau oikondo na bia ciothe ithio ni twaranagiria na kire kinini wina kio tuko tukiamukira na tuko tukiambia gutirithania tondu thabari ino yambagia o kahora na nituonete aigithia aigi magiuka na magakorwo makirekiria ndagika ya mwisho na hoho he mundu korwo kioria atiriri wa githinji hihi ri igikinyira along the way ri gathabari karito he ringi ni undu wa unseen circumstances ringi hihi mundu ni arwara kana ki ithue nikio twina colleagues me kure office tuka build that relationship ya gwika tukiaranagiria tukimenyaga hihi urenderea atia nigetha tugatigira atiriri we are updated kan turatwarana hamwe nawe we are working hand in hand nigetha tuhote kurehe kindu gitagwo financial wellness kuri aigithia na nigwenda kumarika na baito ya thimu kwa mundu kenda tuthie site visit muthenya wa rucio tondu tugathie muthenya wa rucio na ni free of charge gutiri kindu turarihia site visit muthenya wa rucio tugakorwo tugithio kobuku gite tuhuria thimu ino ito ya 0714 32 32 32 0714 0714 32 32 32 kana 0704 000 111 0704 000 111 tajiratiriri tondu rimwe andu ni marigagwo ni mitaratara ya wendio ya migunda na matimenyaga mirutire ya wira ya kambuni ri ndahura thimu ino ri nita mwendi kuigithia ri what happens wa mbere wahura thimu ino ri tukoba tukaribisha kuria wa Fahari Homes tukaribisha kwa Fahari Homes ntugucoka tumenya atiriri hihi ri urenda tuguteithia tondu hihi no korwo ringi ona mundu urenda ringi tikithioko ni makutano kana Juja kana Kagudo Road hihi nituko tukenda kwamba kumenya atiriri hihi ungenda tuguteithie atia toima hau ri nitugukaribisha office nitunda kukaribisha muigithia kuria gwito office wa githinji nigetha tugatigirira atiriri ona tukiaragiriria thimu-ini ri tunda ku encourage tungiaria face to face ni koragwo njega tondu naho nitugukuhe map tukuonie broti ni cio ici cikaire o ihuana o koguo ni gukorwo twina a deeper conversation between my colleagues na ringi muigithia tugukorwo tugigutariria toima hau tugukorwo tugiku encourage tuthie site visit nigetha hihi ukone mugunda uri ohuana ukone broti ya tugukorwo tugikuonia nigetha tukuonia atiriri
broti iria njoe rĩ neno iria citarĩ njoe nĩ ici nigetha korwo ũgĩka iyo plot identification. Then after that nigetha tũgĩkorwo tũgĩtake through process ya ũgũri mĩrĩhĩre-inĩ maũndũ macio mangĩ mothe. No nĩ ngwende ku encourage aigithia nĩ wega tũcerere na hau ofici-inĩ itũ, ofici itũ nĩ open. Waingĩra kũu nĩ ũgũkora my colleagues they are very friendly, nĩ ũgũkora magwetereire na njĩra nene mũno na nĩ appreciate mũno rĩrĩa twamona kũrĩa ofici wa Gĩthĩnji. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka ofici rĩ nĩ atĩ nĩ mũkũndara rĩngĩ kũringana na mbeca iria ndĩ nacio kana kũrĩa ndĩrenda kana mũkoragwo tu ũkĩthioko by the way? Tũtikoragwo ũkĩthioko, twĩna project nyingĩ mũno. Yes. Tugaga Fahari Homes is a one stop shop. A one stop shop nĩ woka aikorwo ndũkwenda kĩthioko. Nĩ tũkoragwo na other products iria cikoragwo cia designed go fit the needs ya customer. Twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Makutano ũrĩa wĩ 800 meters from the Nairobi Meru highway o hau Makutano town nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria harĩa ũrĩ. Oho twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Juja ũrĩa thaa icio na nĩguo tũgakorwo tũkĩlaunch mũthenya wa Monday. Tũgakorwo tũkĩendia na thogora wa 499. Tũrĩ na mũgũnda kũrĩa mwena wa Joska tũrĩ na 895,000 kuma hau Joska Center. Na tũrĩ na ũngĩ handũ hetagwo Joska Mara tũrĩ na thogora wa 550,000. Koguo mũndũ oka kwanyu ofici nĩ kũringana na ithabu rĩakwa kana kũringana na ũhoti wakwa kĩmũhuko nĩguo mũkũndara kũrĩa nguo. Nĩguo tũgũtara tondũ na kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ ndĩrenda broti Rũirũ. Tũrĩ na broti ingĩ ciĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ Mũgũtha. Handũ hetagwo Mũgũtha area ya Mũgũtha police station iria tũrĩ na thogora wa 2.8 million. Koguo rĩu kũringanaga na mũhuko waku ũrĩa ũhuana nigetha wakorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ nĩkĩo ndĩrenda encourage mũigithia watũhũrĩra thimũ ĩno ya 0714 32 32 32 kana 0704 000 111 nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria na hihi kũringana na nĩ project ĩrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩenda. Na oho nĩ tũkorwo tũgĩkonekare njoke ofici nigetha hihi project ici tũkorwo tũgĩgũtarĩria na njĩra nyandandũku na tũkũhe map ya project ici. Nĩguo. Haya koguo na njĩra ngwĩtarĩkia tũcoke rĩngĩ Gĩthioko hanini. Nĩguo. Gĩthioko rĩ hĩndĩ tũramũramũraga ngathĩti handĩraigua ĩrĩtĩte bedroom ya thĩka. Na ndĩrathikĩrĩria. Yes. Actually na nyuma ngwĩre ndĩrathikĩrĩria haha kwarĩ mũthenya wa Monday kana Tuesday. Yes. Mũkĩmuramũra magathĩti na governor. Yes. Na ndaigua mũkĩaria ũhoro wa Thĩka rĩrĩa governor araunchagi nyamũ ĩyo ya gũtua Thĩka smart city. Na ndaigua Thĩka currently ndaigũire mũkiuga kwĩna population ya andũ 700,000 na nĩ kũra expect nĩ kũkinya around 1 million. Meaning by the time Thĩka gakorwo ĩgĩtuĩka city nĩ gakorwo ĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Na it's expected no ĩthiĩ to almost 2 million people. Tondũ when it becomes a city nĩ gũkaga maũndũ maingĩ mũno. Na Thĩka ũngĩrora ũmũthĩ ũkĩa nĩ mbeca cigana. Thĩka town kĩa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ around 9 million 10 million kĩage 50 by 100. Koguo Thĩka nĩ gũkorwo ĩgetha kũndũ ĩgũkorwo ĩkĩararama kana ĩkĩ-expand. Na mĩena ĩno ya Kithioko nĩyo ĩgũkorwo bedroom ya Thĩka city. Tondũ population ĩno rĩrĩa yoka rĩ kwĩ mũndũ ũrenda gũkorwo handũ ena mũciĩ wake nenda koroka wĩra rũcinĩ hwainĩ akorwo akĩinũka gwake atekũrĩha rent handũ. Meaning ona broti ici tũrendia haha bwana Njoroge tũtigũtũra tũciendetie na thogora wa 100,000 rĩa kĩndũ. Actually in fact right now nĩ tũrang'ang'ana mũno tondũ mĩgũnda currently rĩrĩa tũragũra thaa ici nĩ tũrarĩ mũnginya kwendia mĩgũnda ĩno na thogora wa 100,000 rĩu rĩa 60. Ĩno nĩ mĩgũnda ĩmwe nĩ ĩrĩa twagũrĩte tene tondũ thaa ici mĩgũnda ndĩraima ũguo hau. Mĩgũnda ndĩraima ũguo nĩ ĩgĩtogoro mũno. Take njũrie ũgĩkwendia mũgũnda handũ koragwo wa ũgũra hĩndĩ ĩyo. Aca. Na nĩkĩ? Ithuĩ nĩ tũgũraga mĩgũnda mbere tũgatigĩrĩra rĩngĩ hihi mũgũnda ũcio nĩ twathiĩ process iria ciothe ciagĩrĩire na mũgũnda ũcio tũrendia mũgũnda ũrĩa tũgũrĩte na tũkarĩkania na mwene. Tũtirendia mũgũnda atĩ twĩna thirĩ na mwende. Tũrendia kĩrĩa gĩ gitũ. We are the legal owners of that property. Koguo tũtigũra atĩ mũgũnda ũmũthĩ tũkaũrokia rũciũ haha TV-inĩ. Wakamĩra ngorete ngĩthi kuma Scotland ta njĩra atĩrĩrĩ gwĩka ũguo gũteithagia na kĩ? Gwĩka ũguo kwamba kũgũra mũgũnda tene ũkamba ũkarĩkia maũndũ. Wa mbere bwana Njoroge na nĩ kaũndũ tũthomete even from our project manager. Tũngĩgũra mũgũnda ũmũthĩ tũikie matinga site andũ itũra mambaga gũka makaingĩra hau makamba koria he twaigua gĩtinga kĩraruruma na haha ũguo rĩ
tareke nyambe thie ngarore niki kurathi na mbere ke nguhe a short kaudo kagorire nie ndi mwenye the field. Okay. He mugunda twathondeka na haha Juja Farm. Tugithondeka mugunda ucio Juja Farm ri ni twatũrire itinga rikirima barabara hau area yo rikeigananagia mugunda ucio na ndigũkũhenia gũtiagire andũ ta 3 mokaga na surveyors go confirm ati mugunda ucio ati mugunda wake tigo rahutio okaga akera surveyor ta ndore mugunda wako iha agoka makahituka korana maikorokaruka makora tiho meaning rĩrĩa mugunda ucio wa ũgũra wana wamba wa wiga totaru nĩ mugunda ucio rĩgo gĩkũrĩa tũra launch wa Juja nĩ mugunda twagũrire January na February nĩ gũthire na tũti tũrambia kwendia niki tondu twendaga gutigirira ati product kana property ria turenderia muigithia ri ni twa safeguard muigithia tondu ithu twatagita we are like the safety ya muigithia ati ni twamuhe assurance riria aragura na ithui on safe hands twatigirira mugunda ucio ni twathondeka ni twathondeka barabara resources ni njaga na oho ni twarora kou atiriri muigithia na yuka kugura guku ri era benefit naki tondu nturenda go cushion muigithia from the burden ya gukorwo ati akigieka ni gwetha ati hihi mai makaimako thitima tugakorwo tukimwethera handle strategic na handle he gukorwo hihi hakimuhe value in future nikio turamurehera project ici affordable project ici just 1 hour drive kuma Thika town handle ongiuma Thika uinuke Kithioko kana ume Kithioko na uke wira rucine Thika na ukorwo hihi ukiinuka gwaku mucii take ndio nguragira video hau o tukiaragia nawe yo ya mugunda ucio wihoria Kithioko niguo na tiricio ni wa ready ni kurimagwo ni gukuraga indo niki mundu agika nakio guku ni kundu very fertile na kundu very productive na number 1 taru ndironire ndramio na ndirarora gundu ni kuo guku ngirora ino ni thoko ya Kithioko is a very huge market ni thoko nene muno na indo iria wambere guku ngikoria ketwambere na kwamba kurithia mahiu no urithia mahiu ni wakora ni urairigana kawaya meshi wega ugaita tufuri twaku na ni ukora tufuri kuria ngikora tufuri wa githinji tufuri twega tufuri torore wega na kwina gwa kurithia kuria irima-ini icio ndirona katire madirona kuria kwa irima citagwo Thatha Hills ko ni ugutwara mburi ciaku ni ukwandika andu magathia kurithia to ni kundu kwina nyeki enough wa keri ni kundu ngihanda njugu ciaku icio metanzo ni ukuhanda thoroko ni ukuhanda yellow beans ni ukuhanda bebe oho kuri andu mararima mababai kuri mareka wega muno reke ngwire kwina andu mararima mashungwa pixels actually pixels nyingi Githurai waga kora ngari yumite Tanzania yumite na haha na ikaba ni kuo mararima pixels kuri mararima indo ta kina kukumanga ona marigo ni mararimo na njira nene muno na rimwe ndire take time joye igithia kwa mugo tugathiana ongakemonia nginya are mararima kuu nigetha magakirana makona ni maundu mara turari ha ohoro andu mararima me serious koguo ni kundu fertile ni kundu gikorwo ukirima to kugura ate wige to kugura ate ni ringi hiyo no giakaga mucii kana ko nduraka mucii kia giaku no kidevelop no gikuhe value na no kore ringi hiyo na wakigura na wakihuthira hau ono kioke ori kikuriha kiake nikyo kireriha already so koguo ni kundu very productive na ti kundu kuraihu na mucii munene wa Nairobi to ni handu ungitengera na uke na oho ni handu tugathi site visit muthenya wa rucio twakura thaa 3 rucio Saturday na ni mweri ĩmwe by the way rucio ni mweri ĩmwe andu ni arihe haya ya twara na wega rucio andu mena kindu muhuko andu mena indo andu mena indo magure brotifio mushano wa kinya andu magure brotifio na tugakorwo tugithie site visit na ni free of charge gutire kindu turarihia wa githinji mundu angenda gutwarwo site visit ekwanjia ha ni atuhurire thimu ino itu 0714 3232 kana 0704 000 111 0704 000 ona haha the screen ine na be wahura warani na ithui rucio tugithie muthenya wa site visit tutigakurihia onaki uthiwe onere broti ici identify broti yaku obuku broti yaku wambie kuriha okahora na rinja ndakwira muigithia ni njira muigithia kuwa kanyamu kanini tondu wagithithio kora he muigithia roka kauga atiriri broti no ni yakwa na
akauga atiriri hey nĩ ngũri serve na tũbia no he ũngĩroiga na kanua nĩ yakwa rĩu gakora my colleagues marakorwo na challenge ona ni mwenyewe ngarigwo no yo kaiga ihe ni ndakirihira uguo ni nyenda ku encourage muigithia tugethie site visit wikuire kanyamoro kanini gagutigira ati we no wa book brot yaku coke twambiririe maundu macio mangi mothe kahora tuthi tufuatite mitaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire tugatigirira ati ni wakorwo ukigwatira brot yaku na oho ũngĩnjĩtĩkĩria no ngwete project tuno harĩa mwena wa makutano ma Mwea kana maguthie kundu gitagwo Sagana niguo makutano waima mwena wa Thika uguthina barabara ya Keno waima Keno thie Makuyu uthio rugero rwa Sagana warugero rwa Sagana ni ukora muthiruruko munene muno hau wa guthie na kundu gwitagwo Embu niguo ukuhaica muthiruruko ucio iguru hana turathi na Embu na hakitwo wega muno kogwo na ti confusing no kuona irakuonia guthi na Embu wata gwiciria ni kurorora no iragucokia mwena waku wa motho exactly wathie straight uguthi na mwena wa Nyeri no wathi na mwena wa motho wambate iguru wa flyover iyo ukorwo ugithi na mwena wa Embu o hau tauni-inĩ ya makutano ukuhituka betro ya Rubis mugunda witu raingirira hau ugathie 800 meters from that highway mita 800 ni tiri mutune ni mugunda tuirigite na turendi na thogora wa 699,000 no na goko site visit ni free of charge gutire kindu ona kiturarihia guthie kuona na ne broti cia muigana wa 50 by 100 ni kundu kwina mai kwina thitima kwina andu maraikara na hihi no ya gwitariria muigithia ona kuria mwena wa Kithioko tore ngwiraga tutitwaraga aigithia weru-ini bwana Njoroge ithu tutwaraga muigithia kundu kwina andu kundu guikaragwo ni andu no igwo already mugunda ucio witu already kwina andu mara develop meaning ni kundu kwina uturo ni kundu kwina andu na ni migunda from the shopping center taru oyo mugunda oyo makutano ni mugunda we hakuhe muno kuma makutano town is roughly like 3 kilometers na gure uge kuma highway highway hena shopping center ita kwa Muthosi it's only 500 meters from the shopping center koni hado no getuma mwana shube kana kefiriti utare na guoya amenity iria cie mwena ucio taru wa Kithioko na Kithioko ndu umenye fahari kwa gwetwo Kithioko wenwe andu maririkanaga gwiciria ithu twaria mbere kurehe Kithioko na andu matiwe gwikwo gwetwo Kithioko then ithu twa introduce ira bururi wetwo Kithioko kana this gem called Kithioko ni kundu gwa bata muno tondu twaretwo na kambuni ingi giuka na tugaikena tondu ni kuonania ni twarehire kundu gwa bata muno guku Kithioko kwina indo ta police station wakinya ni kindu gitagwo security is guaranteed from this shopping center ni ukora niho area chief hau kwa Muthosi ni ukora niho kwina police station hena polytechnic isira kwa TVET hena TVET ira koro hau etagwo Thitani technical training something and vocational training kwina mashukuru kwina kindu gigwitwo makanitha kwina mai kwina thitima mugunda no igo ukomeire farafara ya kera kogo when we talk of access roads turali horo wa farafara maintained the national government niguo kogo ni kundu kwina all the social amenities ni kundu well developed ni kundu very friendly na watu madirikana kaundu community yago kuni andu friendly muno it's a cosmopolitan tondu guku ni gukora Munjaruo ni gukora Mugithi ni gukora no although Aikamba ni waingi no kuri ona Gikuyu ni waingi muno ne thia kuria rimwe Karanji ukaigua rimwe ndoya gathimo ndakiria rugeno itu ukaigua mondo njuria haiya kabebi kana atia akiroro gakaria kari munana ngakaigua ndagikenio ni uhoro ucio muno tondu meaning this area is a cosmopolitan ni ra accommodate andu othe tondu kundu friendly ni kundu ungiona kundu kora accommodate everybody ni kundu very friendly koguo ni ngwenda kwira muigithia ndukaigue hena thina na ndirenda kurikania hii muigithia tari atua matuo make umuthi ni ndau encourage na ngwaririe ngwire twitua riaku utigirire ati no egwatira broti the best time is now gutire hindi ingi njega ta tha ici hindi ingi wagithe tugaga ati hindi ingi ni ngagura last year athirire ingi he muigithio turoragira haha oguo wakiwa no ndigura na hindi iria njega ya gutua matua ni riria ugaga riu umuthi
nĩ ngũthiĩ na nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũratwĩrora mũthenya wa mothe na ndĩmwe encourage tua matua weihũrie ũkatũthiĩ wone broti ici na ithuĩ nĩtũgũtwara kahora na kĩrĩa wĩ nakĩo ũke twaranĩrie o toguo ndakorwo ngĩtarĩria nigetha ukorwo ukigwatira broti turikani namba yaku ya thimu na ina summary twere kuria mwene indo na kuria mutari good namba itu ya thimu ni 0714 32 32 32 0714 32 32 32 kana 07 04 000 111 kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe na twako tukirehe project ici eno ya mbere ikore mwana wa Kithioko ira tuga twako tukimunagaina thogora wa 160,000 na on the 500 meters from the highway na twako tugithie site visit muthenya wa rucio na ni free of charge watuhurira thimu yo tugukorwo tugikori savera gite muthenya wa rucio tugakura mathaa ithatu tuguthi kuona project ino na oho tuna project kule mwena wa Makutano Mwea ila tuli na thogora wa 699 na project ino nayo nitugakorwo tugithi kumiona muthenya wa rucio although tugithiaga o muthenya na project ici ni cia tiri wa red swell oho tuna project ingi hihi ugikorwo kuringana na your needs ugeranire na ithuĩ through na mbeo ndako ngihena 0714 32 32 32 tuko tukeranĩria nawe kana ukeha utucerera office citu haria ndako ngitariria Kamakis Naivas building 3rd floor office number T7 watucerera hau uguo ni uko ugioka twaranirie ugitwire project ugiko interested na naha kana hiyo urenda project ihwana atia na tuko tugiko tukiaraniria na tugutware one project ici niga tukorwo tukiambika thabarĩ ya kugia na broti haya rude nikurikia turarikia niguo ndera ukuhe 30 seconds kaundu ngenda kwira muigithia waku na aria murutanagia no wira thank you muno ningwenda kwamba gucokeria muigithia wothe kana mundu wothe wakorwo agitwirorera thiini wa show ino ngatho nyingi muno ni kuoya ndagika ciaku utwirorere na ngwenda encourage ringi kwire ithuĩ twita kambuni ya Fahari Homes tugukorwo tugiukanga haha na tukoretwo tugiuka haha uguo na tugutigirira ati rĩrĩa wagũra na kambuni ino ya Fahari Homes ni wakorwo kigwatira document iria ciothe ciagĩrĩire iria ni title deed na oho kwĩ mũndũ wothe ũrakorwo agĩtũrora mwena ũrĩa wa diaspora na mbeo ya thimu ndakorwo ngĩheana WhatsApp 07 04 000 111 kana 07 14 32 32 32 namba icio cia WhatsApp wakorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe utuhe mũndũ athione broti ici kana ona thaa ici tũgũikĩrie map iyo ya available ukorwo gika booking ya broti yaku na weka booking ya broti yaku watuhe mũndũ tũkorwo tũgĩthi kũmuonia na mũndũ wothe wĩ diaspora nĩ ngwenda kũmwencourage ndĩmwĩre o rĩrĩa ũgoka ithuĩ tũgatigĩrĩra atĩ nĩtwathiĩ nginya gũkuonia broti yaku harĩa ĩrĩ niguo wakere nĩ ngwenda kwamba kũgeithia my colleagues me kũrĩa mwena wa office nĩ timu ya magegania mũno na tũrutithanagia wĩra na njĩra njega mũno na andũ makorwo mecemba gũtigĩra atĩ rĩrĩa wahũra thimũ ĩyo kana rĩrĩa woka office nĩ twakorwo tũgũtungatĩra na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ twakũhe kĩndũ gĩtagwo a superior customer experience koguo nĩ timu ya magegania mũno nĩ ngũmĩgeithia mũno na rũciũ ithuothe twakorwo tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ twakorwo tũgĩthiĩ site visit koguo mwĩ karibu mũno mũthenya wa rũciũ tũthiĩ tuone mĩgũnda ĩno nigetha mũkorwo mũkĩgwatĩra broti o rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũririkania namba itũ ya thimũ ni 07 14 32 32 32 kana 0704 000 111 thank you muno munana karibu sana ndake na muno yes na tugithie site visit heje ngora na haria keno sina kanyama handu hetagwo small villa nĩ njĩra ngageithia mũno niguo na rĩmwe nĩ uri ndwara naku nĩ tũgũthiĩ nawe mũthenya ũmwe yes na nĩ ngũtwara mũthenya wa Kithioko one of these fine days yes getho nayo gĩthiĩ kĩna bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mwega mũno asante thank you tuma na mũndũ gĩtwa Benson Mũnana nĩ CEO wa kambuni ya wendia ya mĩgũnda ya Fahari Homes ĩkoragwo ĩ kambuni na nĩakũhe namba ya thimũ kũgũra no mwaranie nao ihinda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda nĩgetha wĩgĩre kaũndũ kahinda gatarĩ coho tũrathiĩ ndĩraruta thuti tũthiĩ kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium na nĩ ngwenda gũkwĩhoya mwĩroreri angĩkorwo nĩ ũrĩ njamba ũtambũrĩte ĩthakagĩra kĩrabu kĩa hau hanyu
reke tumitambure njamba ci to gutira tukigweta Messi tukagweta Ronaldo tukagweta Mo Salah tukagweta Mamush tukagweta Madueke ndona kwa andu a Chelsea tukagweta Amad Diallo niturigwetaga nginya njamba icio cia hanyu gicagi-ini agohe njamba hura mubira na thakaira timu yakwa nyi tondu njagire gutumira muthaki wa timu to Maradona kana ikino White Rose kana Gemwa United ndumira njamba ya mathako nigetha tuanjie kumatambura turacokereria na safari itagwo bitika iharo-ini twina mundu witwa Captain Festus Lango odumwe na Super Lady mugure wa Kariro kahinda gatari coho